Yo, wagucoka na mbere na thutha. Ana mutahana ngabathi. Iyo ndio yari muhuku. Ona muhuku kagira gwe hana. No ko kathutha by the way. Paso ni turahicokagira. Iyo yari muhuku. Turahicokerire. Muhuku wale wone ya mzima nio mautindika biu. Mzima hindi ava maya mohoro K24 ma biashara ma thako ri. Ni ari muhuku. Onake. Ini no ni ndamuonaga. No ndio ni ari muhuku. Ndamwiraga TV no ndio ni muhuku. TV yako yarega yamurega nona kuma haiguru ama itho iguru nini yarega kuma hau nginya mukonyo ndamwona na guku no ndona gothio tu ure yito kamera ini ndiona muhuku ndaigua akiuga ti radio ni ari muhuku no ndiawonaga yari TV ni azokire komera TV yako ni na thina baadaye yarega muhuku ne karega na guku thi alright that is the camera gorena yenye mitabuni ya kameme kayo kamwe nige tuan ko John wa hianyo na nige to chef Gademba the team star tutabara andika na mitabuni wa Facebook ndio ndaka shiga nona yes tutabeta kutoa kule mwana wa Juja Farm tugitwaro wega ne Uwezo Land Limited na mara kuna mena broti kule mwana wa Juja Farm niko ndo kolete by the way na kirege ndo korogo kienda korora kana kirege uroraga hindi ndo korogo kamucie waku indo icio ciothe cikore mwana wa Juja Farm ko ni borithi thoko thibitari mathukuru na farafara cia mĩciĩ kuo ciothe ciĩkwo indo ũngĩbatara na nĩ kũndũ kuhĩrĩria Nairobi mũno nĩ kũndũ gĩa kamuciĩ waku na ũikarage ũkahũraga biacara ciaku gũkũ Nairobi broti cia 50 by 100 Uwezo Land Limited marakwenderia 750,000 Kenya shillings shilingi 750 na gũtwara site visit ni free of charge namba yao ya thimũ nĩ wena 0792 444 0792 444 tuweke mathabu yes tuweke mathabu ma Royco Flavor Max oh yes gĩkoragĩra kũrĩa marĩ muthenya wa umuthi oya ibuku hau wakamwira ondorire kũrĩa marĩ twanjie na kũruga mboco reka tũruge mboco nuthu kilo na tũkorwo tũkĩruga na Royco Beef Cube 2 na Royco Chili Cube o ĩmwe tu no ririkane Royco Chili Cube ĩkoragwo na kabiribiri kwa umbali kena cama mũno icio wona waruga mboco ciaku na Royco Beef Cube 2 na Royco Chili Cube 1 harĩa mũthia nĩ mboco with Flavor Max na karangi gathaka kega mũno ka yellow no nyere korwo gĩtwĩra we ithabu rĩaku nĩ rĩrĩkũ nĩ atĩ ũngĩenda gũkorwo gĩka na nĩkĩo ũngĩenda gũkorwo kĩruga ukihũthĩra Royco Cubes kwetukira namba itu ya WhatsApp 0700376166 0700376166 wajia na kiwa Royco tukonegeria mukahoro kuma kũrĩa kwa Royco no ririkane cubes ciothe cia Royco cube o yothe ũngĩenda either nĩ Royco Beef Cube Royco Chicken Cube kana Royco Chili Cube ũkũmwĩra na ciringi 5 peke yake harĩa duka-inĩ meko ũmũthĩ by the way mũthenya wa ũmũthĩ mekũrĩa Rũai mũthĩ ti Thursday 13th me harĩa Rũai nĩo megũkorwo mambĩte hema wĩyumĩrie ũcemanie na Royco Flavor Max makuonie njĩra njega ya kũruga gĩtũmĩra Royco Chili Cubes Royco Beef Cube kana Royco Chicken Cube aya tũracoka oro rĩu uri mũrutwo ũrarĩkirie KCSE mwaka mũhĩtũku career changer ona kana nĩ ũrenda kuongerera mathomo kothi-inĩ ya hospitality and tourism cerera Cascade Institute of Hospitality cukuru wĩna ngumo na ũĩkaine na ũthomithania wa motungata ma mĩkawa na ũgendi kũmenya maingĩ megiĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkerahũka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ kũgĩa na mũtoka mangĩeta wao na o biacara nĩendaga mũtoka wa kũmĩtwarithia na mbere wena Family Bank Asset Financing nĩgũkũhotithia kwĩgũrĩra mũtoka waku kĩũmbe kana wa biacara na marĩhi ma gũgũthaĩrĩra hatarĩ processing fees hatarĩ gweterera mũno na interest ĩragũbacĩrĩra cerera rũhonge rwa Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Family Bank tuko imara pamoja Family Bank is regulated by the Central Bank of Kenya Family Bank imara pamoja banana bam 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 all right kaune kagera kaune kega ongedora gabiru wega thĩinĩ wa thimũ yaku andĩka SMS wandĩke W tumakore 23175 ona weko wone ukorwo ũgĩtũmĩra makinya marĩa ũkũrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo kĩamũkĩra rũgabiru wega thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩguo tũkorwo tũgĩcoka harĩa mathabu marĩa tũgwĩkĩte mathabu ma Royco na kĩrĩa tũkũruga ndagĩka ĩno nĩ gĩtheri tũkũruga gĩtheri nuthu kilo ũbatara beef kana Royco Beef Cube 2 na Chili Cube o ĩmwe tu harĩa mũthia wona weka mathabu maku harĩa mũthia nĩ gĩtheri with Flavor Max no ririkane hĩndĩ ciothe ũkĩruga
kirikoro kiri constant gitacenjagia ni Royco Cubes hede ciothe na gutire kindu tangiruga by the way anything tuine kiugenda ukoro kiruga kana mathafu mariko we ureka kwetukira namba itu ya WhatsApp tukonegeria mukahoro kuma kuria gwa Royco na ukoro kihũthĩra Royco beef cube kana Royco chicken cube kana Royco chili cube na no ciringi cho ithano peke yake wana wakinya haria duka-ini. Yes, wajira meko muthi me haria Rwai ugo we muikari wa Rwai na matura maria marigiceirie we yumirie ucamanie na msafara wa Royco Flavor Max nigetha manya maigi megi Royco. Alright, kameme kayo ka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Naroko 101.3 FM mutambo ukimenyithio ni Stanbic Banks Keep Growing Movement tukiaria cigie gukura na gutherema andu aingi meciragia o horo wa maundu manene ta kuhingura biacara kugura mugunda gwaka mucie ona kana kuheo promotion no mane ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya o manini gukira na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya ukiarutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri na nikio Stanbic Banks Keep Growing Movement yokite reke tukungwire makinya manini maria tukinyukagia o muthenya kuma mawira-ini na mithera-ini itu maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyukia makinya o muthenya rugendo-ini rwa gukura na haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura Stanbic Bank marakwira keep moving. Alright, mitambo-ini ya kameme kayo kama mitambo-ini wa Facebook tore andu aiganona. Yes. Katuigira korea Kameme FM official. Oh yes, na makamene tuigirite kuori nyambe nguririkania ati ikaria Murang'a account no kuririkania makoro mehotanire wega hari uruti wao wa wira na niki muthenya wa Sunday tariki 16 ni Sunday ino yokete mutongoria wa kiama kia DP Honorable JB Muturi na akoro magareti wega ne tongoria mung'ethaniro ni one term ni mahariririe igongona ria mwanya thini wa account ya Murang'a haria Mukuyu market na makahingura afisi cia kiama kia DP kure mwena Murang'a na makoro makiruguria tafarira cia kuguna moigi muroto igongona riri no gucokia riri thini wa gicigo kia Murang'a oyumire nigetha tukorwo tukirima tuonjorithie na tukorwo tugikuria mbeu njithi na oho tukorwo tugicokia roi mukaro na kiama kia DP Democratic Party no kiririkane aikorwo ni wakorwo kida giturwa o giothe no kiyumiria muthenya ucio ni wakorwo kirigithire roi bwega ni FMI na Sammy K Tony Young kamande wake Oina Sek Junior ni makorwo mari kou wiyumiria pio we muikari wa Murang'a na matona maria marigiceirie. Alright. Ndogo ni Kim kuma kule Thika. Kim. Ako mitamboni sana. Yes. Daigira kura Kameme FM official naona MC Rukwaro akiwa Thika U-Shop. Jeff Muna Promise ako mitamboni sana. Paul Irungu Mushiri. Elijah Gare. Gasheri Alicia Sweet Korea Oman. Samuel Kegaba mwene gari gona kiale goko. Philip Mwagi ni damuona. Yakwete Paul Irungu wa Mushiri. Arida Dora. Ona Elijah Gare ni gumuonete. Paul Yudia zare goko. Kahombo Murang'a ndani. Halizi wa Mbo. Monika Kimani. The Karan Ruthra amesema ati hayo wahianyo na chef ni wishieni happy birthday the Karan Ruthra and have many more aya toge dionere nero wa water supply toge dhika muno Paul Udias salimike sana asema Goten Mugen Kadolingash Brian Washira kwa mitamboni sana wa Muhiki Furnitures Kikuyu wayo Mustafa wa garari ga duka-ini DJ Hernandez ndona na ihenya niki mutaroka na ihenya Rose Muigai ni akinya Patrick Ngugi yes no ciogona ndona mundu gwitwo Niko wa Gas Kaduma Babu wa Momba wa Jua Kali nigo muonete kuma kuri Dago Pauline Nyambura rauga gatheba ni salimia nimekusalimia sana Pauline Nyambura Sam Kushe kuri Naikuru ndona mundu gwitwo Jemo AJ Square Lanet Nakuru MC Rukwaro Shime Njoroge Charles Megaline Media TV rauga no riwa Jekins Mwagi wa Kwaben. Yes. Ni Kwaben. Yado mate Kwaben. No guoko. No komwe. Victor Thiongo. Na muthuri tiko igwa ndu hore mitambo-ini mena Joel wa kwa Mathore. Mitamboni sana. Moda wa Kayore. Jerry wa Gathuri, good morning. Ex-guard security services. Wako mitamboni. Kimwa Bebe. Kore Kayore salimike sana. Rage muno muthuri gwitwo Elijah. Onesmus Muhiwa jirudu kanya mitambo-ini muno. Sarafina Kenya Njui. Yes. Kwenye wadho konya Kayore mitambo-ini muno John Magi. Asa Alex wa Jamii Pisholo na kere mitambo-ini mena Power Banana.
Julius Waratiri, thank you so much. Mwalimu Gimiti wa Mori wale mitambo ine kuma kwa Kiria-ini Mathioya matikihingite thukuru riu. Mahingite thukuru Panuel Wainaina ni kumuonete. Ni kumuonete. Ako mitamboni sana. Wagethio ni Honorable Wanjiro Wachira. Ajira na incoming. Nice. Korea Nyandarua Women Rep. Kusalimia sana ako tuned. Wagethio ni Grace Korea UK Limited. Fellow ha production ako gaithia muno. Nimesalimika sana. Mudhuri wetu Isaac kuma Safaricom. Na mkumbuka. Aizo wale wanaiba na Naikuru. Na Naikuru. Anasema ako tuned. Anatufanyanga kazi mzuri sana. Tukishamaliza kazi tunakula kabisa. Yes. Wagethio ni Jimmy Sukustar. Sukustar salimika, nimesalimika sana. Anasema bado hujamchezea wimbo. Tuko nayo ishaingia mabado. Iko anasema kuna wimbo amekuimbia. Usikize amekutaja hapo. Nice. Yes. Tuangalia. Na wagethio ni MC Koi. Arakwira twende Camp Dunda. Tutapanga hiyo mambo 23rd of August. Ndarogo ile muno ni Mama Sako Catherine. Nigitwa nake hamitabo ine muthenya wa Thursday. Yengi. Choa gotigana ke Thursday nwegi. Nimesalenda Mama Sako amekusalimia sana. Yes. Wagethio ni Grace wa Samira Mobiles and Accessories. Na itakuriganirwo ni my friend wetagwo Winnie Mosh. Kana wenda wa Joseph Matwea. Alright. Tugushoka ndu ndaka cigano na mitabo ine ya Kameme Kayo Kamegi. Thank you so much no kora hamwe na ithwe. Umuthi Thursday. Leo ni Thursday. Tuko na mazuri sio? Leo lazima tuwe na mazuri. Tuko na mazuri na few. Kurajiga iguru ati nduri onaki. Ndiri kunathia gwithambira na macumbi. Aiga kuiga iguru ki. Kathari kuingira ndaingirire soko faster. Ngiegwatira kahoride muthuri. Yani umenyaga tu maundu twega na ndungunyagira ii. Nituga murithi ni akwirire ngurire ng'ombe. Aya, ng'ombe agurire kwa soko faster. Onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone, TV, solar, ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biacara, school fees na indo ingĩ nyingĩ. Na ũĩ atĩa thogora no ũrĩa ungienda we ũkũhinya *420#. O rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo. Na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake. Ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Hihi nĩ no ihotanĩre ciringi 2000 kuma kwa Rubis ũhote gwĩkĩra maguta na ũhote kuongerera rũgendo rwaku. Na to ũguo tu, ũrĩ kinyũrĩ-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis na ũkenere gwĩka shopping nduka-inĩ ya Enjoy. Ona nginyagia gwĩkĩrwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kũmenya maingĩ megiĩ Rubis, nĩ tũkĩarĩhoka na gatonyo wa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru. Andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 380#. Alright, na kiungano kile kinene muno kia East Africa nikio Rema Feast 2026 nigikinyite ni kuma tariki 31 mweri uyu tari wa August ginya tariki 4 mweri wa September. Igogona gakoro kole mwena Uhuru Park na ni thiko ithano cia mahoya undu muna kureithio kiroho na guthathaiya. Wewe mutongoria wa kanitha, wewe muonjoria, we beũ njithi, we na family yaku muri anyitio geni ni kuma tariki 31 mweri uyu tari ginya tariki 4 mweri wa September. Na ni ndeto yakora ukinyira imwe kwa imwe kuhitukira haria K24 TV undu muna K24 Plus uridikane ino ni hook up legit ya entertainment. Na by the way, no korwo stream like a boss. Stream like a boss. Idana nuthu na ciringi 30 peke yake kuma kule wa Safaricom. Yes. Hii maundu makuma kwa maikarite wega. Alright, sawa sawa. Na ikono ya thukuru wa guthomera thukuru mwega wa mathomo magikiro kia iguru. Ubatara kuingira kule Jordan College of Technology, uthomere kothi marketable, tasha technical, medical, hospitality, agriculture, business, driving, plant operator, na short courses igenyi geta journalism, electrical, automotive engineering, odumana plumbing, catering and hotel. Nyingi muno. Iginya kejeremani na ngefaraja shirio kuo na photography na igenyi nyingi muno. Na toro gutoma mathomo peke yake ni makona maundu mane metagwo co-curriculum
activities. Co-curriculum activities. Yes. Maundu megie mithako na macio mangi magutigirira ati murutwo to guthoma peke yake kinya misuli na athondeka. All work without play makes Jack a dull boy. Yes. So mwana rimwe mwana nena fatara gukorwo agigithoma. Yes. All right. Haya, namba ya WhatsApp ni weno 0723111999 0723111999 wende kithini wa September intake kore kwa Jordan College kana mashariki kore Jordan Towers kore mwana wa Thika Jordan College of Technology Thika, the best technical and medical institution in Kenya. Oh, more than dance day. Atago Albert Agashero. Daririkana tena wepatini kwa mwaki Nawajekaniye Nitagunya mboga Nitagokena tena wewe mkwajo wakwa Ukejohoganya Ogetigi nyoke Ukediga ketoro igake haroni tiki Ikarete hamwe Tunawa matena Tukeigwara kiroro mwendo wakwa marino ukendulukira nitothiuka nyinye ikiranukatange cindakũrĩrie merĩ tukiunagĩrĩra tukeriũkaga oirimũ itekũmenya no ndĩniarũguo tukeina tũgethiginaga ukajiga iguru oya nesi pesho nanyenga kweraga ndali I feel the same ndia kemenyaga ene apetesa ene kanda ya moko mukamyare kuga ije yagekera tukorwa moboko ugetambolo kia moko no kenyita makwa iroke matire Aendo amata Niguagata de Biblia wajigete Namangairanira Kamane na nina Itoire kulakere Gokoro negiki Kaingete maido Kemurio walimbo Kekofere kia mere Wenyeke uruto Kengotangire Tinemere tine Kirwanda nitaro Uhoke ikuria maino Yonokiunerera Namundoro mioke Kefumbora wawairi Modambe yoke haro Egwa umbedoni Kenyitange dori Keinya keimajini Ateturio nawe Kerendia hotire Egwa itone toro Nona muke mugunya na moro keke haro Isokari fati Kinyaga tumaine Kikara nende dike Ileta mundo wakwero Enderuo Oshoki yonyoka Maria mekaira Kakoria no shoki Ugatene musi yaku Nalirea wetire Kararirie, onone orenda wĩra-inĩ wongererwo ndebe nacio kisukiuga ciuma cia bako kĩmenyanie wa wairi mũkathithĩtĩtegwa ume ndĩragũraithire arĩ tũinũkanie tũhumbe thoni cia andũ arĩa matuonete nawe tũtanarĩkania kĩgwa SQC kamũndũrũme ũrĩa wakwa gĩkũhuria rĩngĩ ĩnatigũtheke amandĩcekerie ũthiĩte mbatinare ningĩinũka ndĩ nyiki ũguo mũng'ang'a
katika sherehe tagono wa jekaniria mitabuni ya kameme kayo kamegini getuan ko John wa hienyo. Yes, nyina ni geto chef gademba the tea master. Oh yes. Yeah man. Nanto kwete horogi muthenya wa Sunday no yokete. Aikari Murang'a County ni mehotanirie thini wa uruti wa wera ni kio muthenya wa Sunday tariki 16 tumutongoria wa kiama kia DP Honorable JB Muturi. Amagari tunetongoria agima korwo mari kule mwana wa Murang'a netongoria awantam. Makorwo thini wa county no ya Murang'a kule mwena wa Mukoyo haria Mukoyo market. Ndio makorwo magihigura wabici ya DP na oho gucoka ningi ukorwo magikihigura tabarira cia kuguna muingi nindo iragamba ingia tu akira bakwe nekioneka gukuhingirwo bakwe haya tumakoria mwena wa Murang'a. Yes haya ukora wina itanya ukora gikirwira giturwa ogitho ne keimeri muthenya wa Sunday tariki 16 kuria Mukoyo market na tongoria makoro mariko ni aige muno aini nao ni FMI na Sami K Tony Young kamanda wa Kioi na Saik Junior sawa. Yes achana mako magi Musa Jamura. Oh yes 16th Sunday. Alright nojerire Royco meko muthi Royco meko ya Ruai akina Tony sasa ugo Ruai Junction no me yumiri ugo mathie ginya haria Ruai tono meko korwo mabite hema magikurehera ndeto njega muno igi Royco beef Royco chicken Royco chili cubes makuonie recipe mahe winning recipe yaku makuonie winning formulas makuonie gwika mathafu we yumiri we muikari wa Ruai omanya maige megie Royco flavor max na cube cia Royco beef cube Royco chicken cube na Royco chili cube no shilingi 5 peke yake wana wakinya haria dukaini 5 bob peke yake. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lats Kenya. Andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguoya wa gute mbeca ciao. Guoya ti moru amu ni utumaga ugie no facility munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku na nikio waka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagudo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000 tuhurira thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Ruai Plaza. Top Care Lands. Pata more popote ulipo na Safaricom. Sahi ukilipa na pochi, customer wako anaenjoy free kadogo ya up to 200 bob. That's more in your pochi. Lipa na pochi kupitia My One app au bonyeza *334# upate more. Safaricom, popote ulipo. Offer runs only until the 31st of October 2026. Kameme Classifieds. Apostle Gitahi Daniel hamwe na Reverend Lea Gitahi ni maragwetera githomo kinene kire gigakorwo kiharo-ini gia thukuru wa Karura ka Nyungu barabara-ini ya Ndendero wa Ngigi. Githomo giki gikambiriria tariki 21 nginya tariki 23 mweri wa kanana kwambiriria thaa 4 cia rucini nginya thinacara cia hwaini. Tariki 22 ni tugakorwo na githomo kia atumia kwambiriria thaa 4 nginya thaa 7. Thutha ucio ni githomo gia family kwambiriria thaa 8 nginya thinacara cia hwaini. Naguo Sunday tariki 23 ni tugakorwo na rari kwambiriria thaa 8 nginyagia hwaini. Hao horo makiria thimuni 0702 341 820. Ukai inyuothe tugoshe na turathimwo hamwe. Kameme Classified. Nawe Siria te ni arume abata
kio mwatu agaragario Ngugina kia kio madara Agwatio kebiri kitukuote Ona maikoro wanioe Ate ngugine kuhomo iyo Atago Jimmy Wayo nirembere tago Karejo Karejo amega Karejo no hau anyuka nyanya-ini maithende nam no ti ayo aja titio aina gerororo aigua Jimmy kodera horogie hiti ndo etagira turekie guko negetherie Karejo hana gogo tigana ke titio cio ni ugi yes na nimetabaini ya kameme kayo kama niege tuan ko John wa hienyo to chef gademba the tea master nagethane gya kinya yes gethane gya kinya so ladies and gentlemen oh, yes today being Thursday 13th August 2026 at exactly 11:56 a.m. oh yes ladies and gentlemen stop whatever you are doing and stand up on your feet oh, yes as we welcome Jorwa Itu Akodhi on this day in 5 4 3 Kenya begude mai ngoja kidogo tu ngoja mumero Kudakedo. Aya, now ladies and gentlemen. Aya, twende. Ladies and gentlemen, wherever you are, listening to Kameme Kaukamwigi, watching on Kameme FM official, stop what you are doing, rise up on your feet. Tukimukaribisha Jorwa Itu Akodhi umuthi tariki 30 in 5 4 3 2 1 Ikelele na shakwa Jorwa Itu neginye the studio cheka meve kayo kamwege. Good morning sir. Good morning. How are you? I'm back again. Nice to see you. Nice to see you too, man. Oya Timo Kenya. How are you, man? Welcome, Kameme. How do you do? I'm doing bad. What's your name? My name is John. Daigua John itu. Nimenyira keje. Daigua toka wahienyo. Wetriga wahienyo yaga. Kogo negarana. Hiya, John, how are you? I'm very good. Welcome. Karibu sana. Asante. Tugwetereire. Tugweterera. Ano wakinya at last. Ucio. Karibu sana. Nice to see you. Twerekaine miaka mingi muno. Ni nogumo ya kujiguaga mawika mari oreka maundu mari orakorogeka na ngeciria ari wega muno twina we handa eka cigano nari tuko tukimenya mundu uyu weka maundu mega uyu no na nikitha korwo ikinya haha kinyete ri ni maundu mariku maya agereire thini wa muturire wake. Karibu sana ndagike imwe tobe tugeithanie ukorogeria muthikiriria norera kwirorera haha Kameme FM official twire witagwo atia tabia make bande ucoke uhe nickname iria wendete muno iyo ngutira ngigwite yo iyo ni nguhuthira the whole day every first thank you muno na first of all juge kuri muthikiriria wa Kameme FM fraternity juge ni dasokia gatho muno na ni thank you muno na karibu sana ni njitagwo John Mwaura na adugi majitaga Mwaura wa Finsco kigo Finsco ntolo ne dekabuni ta ko Finsco Africa na ni CEO kabuni yo no ne dati gutuika CEO now I'm the chairman gurania CEO na chairman erego eure I am not on a day to day operation di maudu make muthenya gutindikanaga na mukwa kabuni niri riu die hau ni ndasagurire board ingi o marute wira o andu angi marute wira matraini ndina directors angi agwe na guikia maitho na CEO mweru riu na guikia maitho riu ni guikia maitho ngathia micemanio-ini kurathiona na wajuria nickname ni ndi nickname jitagwo John Cole yo no nickname yako no tiko ere andhuiti yo ni nickname yako akuma tene da nickname yo de university
athomagira University ya Nairobi. Waha comrade mwenzangu. Yes. John Ko, karibu sana. Asante. Ndio gani hali ukorwo tunegereria rugano rwaku gwenda kumenya kumore oka junior uri oka he kanini hali menye huna to tukibire tugicoka thutha kaira tari kurai tumenye John Ko no oyo mwaro wa Fins Kori no akamwira tukite mwaro wa Fins Kori ani John Kori we primary done na nickname de primary ndeta ko 55 ko bore kawatengera agora na 55 hey na 555 marks out of 700 nikia magweta 55 magedwa 55 toko tugicokerera kana 55 ndato kurete kirathi kiu mwalimu ule wajitiriri akiona ke mwana ule to kurete kirathi gikiri ena 555 nene tole kenyita 55 ukana kwa ndo makijwa 55 alright tuna 55 mitaboni ya kamnene kama hivi toko tugicokerera damo horoma saa 6. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Tunaomba serikali kama tungekuwa na ile zimamoto katika Gilgil, hiyo nyumba ingechomeka ishe. Tunaomba ikuje haraka iwezekanavyo. Serikali ni yako lilio gitwira ni gukorwo igikurukia garama ya muturire within the first 100 days na ginyagia umuthi ni miakena na thirikari ndirira hingi uguo. Maguta ni magithire goro urekira 200 wakorwo melita riu ungikira 200 methi gukira lita. Maundu maria matwirire meta thirikari timo marahingia maria marahingia ri ti maria tweranire yatuhenetie muno natuhenetie pio maheni riu tutagihota gukiriria ringi uma weigiririku no shaba ni ceceni yaku ya Kemerera Kameme Kayuka Muigi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni riũa rĩhanda kĩongo gatagati na huko igetagwo na itati na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia George Kariuki augĩte kuona nĩ gũkoretwo kũrĩ na ngucanio gatagatĩ-inĩ ga gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũgĩtuĩka nĩ kũgayanio gĩtarũ kana Mount Kenya ya irathĩro na Mount Kenya ya ithũĩro ĩgiĩ mwerekera wa gĩũteti. Rĩu gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kia mwaka ukite gĩbatiĩ gũthukĩrwo mũndũ wa kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga amu kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩrĩ gatagatĩ ga kĩrĩma. Richard Mugo nĩwe ũratamburukia riboti ĩno. Mũmbunge wa Ndia nĩwe George Kariuki nĩ arikĩte ndereti-inĩ ya gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekere. Region ĩno itũ ya Mount Kenya nĩ tũrabatara atongoria arĩa megũtongoria andũ aitũ na njĩra njega. Nĩ tũrabatara atongoria na capacity na atongoria mena values njega na atongoria mena energy ya kuruta wĩra na atongoria mendete andũ. Tũngĩthikĩrĩria inegene tũtingĩona atongoria acio. Mũmbunge ũyũ augĩte ibinda rĩa kaunti ya Kirinyaga kũruta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ rĩkinyĩte na nĩwe mwagĩrĩru mũno kwĩhokerwo gĩturwa kĩu. Rĩu gĩtĩ kĩrĩa ingĩmwĩra ndigwĩtia no gĩtĩ kĩa mũnene wa bũrũri. Gũtirĩ gĩtĩ itangĩtia tondũ rĩrĩ nĩ ndũ njikĩria atakĩrĩ nakĩo. Akorwo nĩ gĩthomo enakĩo rĩrĩ ndarĩkia masters ya kerĩ experience ngĩrĩ na ya wĩra nĩ ndutĩte wĩra. Nayo ndeto nĩ ĩgiĩ kũgayania gĩcigo kĩa Mount Kenya. GK augĩte kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩ gatagatĩ ga kĩrĩma na gundi rĩmwe na ĩrĩ mĩena-inĩ ĩno yerĩ. Atĩ kwĩna Mount Kenya East kwĩna Mount Kenya West. Nĩ ithuĩ Kirinyaga ithuĩ nĩ ithuĩ ngoro ya kĩrĩma ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ akũnyitithania kĩrĩma rĩrĩa matoĩ megũthiĩ East kana West rĩrĩa matoĩ megũtwara gĩtĩ kĩa deputy president East kana megũtwara West akorwo matiĩ nĩ maranegenania matikĩrĩa gũkũ gwitũ Kirinyaga na mũndũ wothe nĩ ekũiganĩra. Ngĩribotera Kameme Kayuka Muigi Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo.
Tukiuma mwena wa Kirinyaga nĩ atĩ thiriti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya atongoria a kĩama kĩa ODM magĩtongorio nĩ Junet Mohamed na ũrĩa ugĩte matikanyitanĩra na kĩama kĩa DCP rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Marauga kĩama kĩa DCP gĩtingĩnyitanĩra na ODM kuona nĩ kĩama kĩrĩkĩtie kũharagana, na mokĩrĩire atongoria a ODM nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa maugĩte ikoretwo ikihinyereria a Kenya na kwaga kuhingia ciĩranĩro iria meranĩire. Wewe Wanga, wewe Junet, uliona Rigathĩ amekuuliza mfanye kazi pamoja siku gani? Rigathĩ anataka kufanya kazi na Wakenya wote wenye wanataka kwenda barabara moja, sio na wale wezi wenye wanakula pesa ya cha, sio wale wezi wenye wanakula pesa ya masomo. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathĩ Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi, maanake yeye ni truthful man. Yeye anataka aongoze Wakenya wakomboe hii nchi yetu. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika ng'ombe, lakini ng'ombe kule nyuma akatolewa akaenda, ile mkanda mlikuwa umeshika ikafungiwa kwa mti. Bado mnafikiria kuna kitu umeshika huko, lakini ng'ombe ashaenda. Nataka nyinyi mgeuke kule nyuma muone ng'ombe alishaenda na wengine. Sasa nyinyi mmeshika kamba peke yake, hakuna ng'ombe hapo. Na kwa hivyo sasa hiyo kamba yenu mnaringa nayo, na hiyo ni shell imeisha. ODM imeisha. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtanyĩtwo mwaka ũkĩte, amemba a kĩama kĩa Jubilee marathingatwo methagathage ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu Karanja Cotha akiuga nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga. Cotha arauga nĩ magakorwo marĩ na mũcemanio kiumia gĩũkĩte nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa megwĩkĩrĩra kĩama gĩkĩ hinya nĩguo gĩkorwo kĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya oro ũndũ ũmwe na bũrũri ũrĩ wothe. Na no nyende kwĩra momemba othe a kĩama kĩa Jubilee mokĩre na twanjĩrĩrie kwaria na andũ, twanjie kwĩyandĩkithia tondũ nĩ njũĩ Kiambu Jubilee nĩkuo ĩkomeire, na mũno nĩ ngwenda kũmenyithia andũ a Gĩthũngũri sub county mũthenya wa Jumatatu mweri 17 mũndũ wothe ũrarũgama na Jubilee nĩ oke tũikare thĩ nĩgetha tũbange ikinya rĩu rĩngĩ rĩ mbere. Kamamĩrĩria kaharũrũkagia mwatũ tũtikwenda gũkorererwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa andũ arĩa angĩ, tũkorwo twĩbangĩte. Koguo Monday mweri 17 ucini mkorwo mwĩ Gĩthũngũri harĩa Kanio Gardens. No wega ona kũmũririkania kĩama kĩa Jubilee is a national party kĩkandũ hothe kona yothe ya Kenya gũtirĩ handũ gũtarĩ, na flag bearer witũ ndĩmũririkanie nĩ Fred Matiang'i na nĩ harĩirie agĩtũthiũrũrũka bũrũri wothe twĩke campaign nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa gĩtwetereire mwaka ũroka. Na gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kuma matũra-inĩ ngũrani mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mũrũrũngano mwena wa Magumu kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũkĩrĩrwo kwa atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa cia gĩũteti ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratambũrũkia. Itũra-inĩ rĩa Magumu Kinangofu nĩkuo atumia matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria irumi iria cikoretwo cigĩtũngio atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge gĩa Kinangofu, makiuga matigwĩtĩkĩra atumia acio kwagĩrwo kĩene kuona marĩ na kĩhoto kũhũranĩra gĩturwa kĩu taru nao arũme. Siasa nĩ twĩkaga no nĩ tũkinyire handũ atĩ gwatuĩka siasa nĩ tetwĩkire ya arũme, gũkoneka ta mũtumia mũtongoria tabati gũkorwo mũndũ thĩinĩ wa society. Twetĩkĩra kumĩra na nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ mũtumia na nĩ kĩũmbe ta andũ arĩa angĩ. Maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ateti magĩbanganĩra njama cia kũhakana ndoro ithenya-inĩ rĩa kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ, na ho magathingata atongoria ciama cia kĩũteti kũmũrĩka mĩario ya nyoteria iturwa arĩa marĩ na mĩtugo mĩregenyũku nĩguo matikanatuĩke a gũcambithia ciama iria makarũgama nacio gĩthurano-inĩ cia mwaka tũrorete. Koguo ithuĩ twĩ ta atumia a Nyandarua nĩ tũkwĩhoya atĩrĩrĩ, gwĩkwo siasa ya thayũ na kũheanwo gĩtĩo. Tũrauga tũgĩthiĩ thurano ici tũrathiĩ gũthurana na kampeni iria tureka, turenda atumia maheo itĩo na arũme aya mararũgama tũkĩmahe gĩtĩo onao matũhe na mamenye atĩrĩrĩ, atumia mena equal life o ta iria menacio cia kũrũgama. Atumia acio maugĩte atumia mangĩheo mĩeke mĩigananu no makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtungatĩra mũingĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria, amu kaingĩ honge ngũrani iria meho
mehokerwo gutongoria ni cikoragwo na ugaruruku munene. Tondu mwi kiama-ini kimwe kia DCP ni ingihoya munene wa kiama His Excellency Rigathi Gachagua na Sec General Kaba Methu andu aya maririo matige gwika siasa cia irumi. Siasa cia irumi tutikwenda, ta kiama ni gibatie kurora undu uyu wa andu aya ria ati tondu ni arume ni araigua ena hinya muno wa kuruma atumia. Kiama ni gibatie kurora undu ucio. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma kauti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti yo kuma Nyandarua niyo yatutirihira mohoro ma thaa thita mangi megukinyira cihanda thaa mugwanja njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Jumatatu nginya Gatano ni thani ya gũcanjamũka Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago Mutheri ni ithaa ria cai na Tea Master ukireherwo ni Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Karibu Rubis, twekere mbeca cigana? Rugendo o ruothe ruria rwagirithagia muturire rwambagiriria Rubis. Honokia ciringi 2 o harĩ lita ya maguta thĩinĩ wa Rubis station guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũ top up na ũrĩhe ũkĩhũthĩra Rubis card. Ũkongerera thabarĩ yaku, ũkahonokia mbeca makĩria. More fuel, more freedom. Ũkagĩa na ihinda inene rĩa gũikara na family yaku, ũkagĩa na itũmi nyingĩ cia gũthiĩ na mbere, ũkagĩa na top ups nyingĩ na ũkagĩa na more control. Ini thabarĩ nyingĩ na adventures tarathira. Gas trip nyingĩ na gũthondeka memories. Download Rubis app, sign up, wamũkĩre virtual card hau na wambĩrĩrie kũhonokia mbeca o mũthĩ. Nĩ tondũ ciringi o yothe ũrahonokia ũkĩhũthĩra Rubis card nĩ ĩrakũhotithia kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma bata makĩria. Haya, karibuni tena. We, wĩkũ? The Rubis. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ciugo kĩrĩa kĩũragaga ngoro ya muonjoria nĩ Dire Stock. Ciugo ici iteaga wĩhokeku biacara-inĩ. Wena Family Bank SME Financing nĩ ĩkũhotithagia gũkinyĩra mbeca cia wĩigithia, nayo stoko ĩkagacĩra. Ũgakinyanĩria orders na mĩeke mĩerũ ya biacara. Wĩigithia mwega ũgatuĩka rũirigo kũrĩ biacara yaku. Cerera rũhonge rwa Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Family Bank, tuko imara pamoja. Family Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Imara pamoja. Family Bank, imara pamoja. Skizia utamu na Fanta. Uri lunch break, hangout na arata, uri fara ona kana uhoreire we mwene. O uria wothe ureka na haria hothe uri, winyitire Fanta hehu iria iragutiga ukenete na wi mucanjamũku mahinda me mothe. Kumenya maingĩ megie Skizia utamu na Fanta nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukigangana Thaia Dennis na Ngoni wa Thũita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu. Oro mũthenya matua maingĩ megie wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnenera legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megie succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerera website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank,
where family means business. Alright, mitaboni ya kameme kayo kamigidhali tanda kaya kuminaida tuniegetu wanko John wa hienyo. Yes, nina nigeto chef gademba da T-Master. Na tuko na Stacy wa digital. Na tuko na Fi-Fi. Fi-Fi tuona geto kwa tukishokele ndadeka oimwekana igire. Tukuminye koja Fi-Fi nwaki igwa hali age ukire. Yes, tuminyero kana wake wega. No bere oli. Tuone kwa Top Gear Lands Kenya. Yes, Top Gear Lands Kenya ni manatuenderia ng'undu njaga muno kuria mwena wa Juja na kuria mwena wa Jos Kakangundo Road. Makura ati wona waruta deposit nini ni maragwitikiria wake na wikare broti ni area makwenderia icio ingi uri hage wi gwaku. Maanisha ati no wike development broti ni yaku kiri haga na ati we no security ya broti yaku. Omena mugunda marakwenderia Juja kuria 695 ya 2.1 million na kwa Jos Kakangundo Road kuna kuma 395k nginyagia 1.7 million. Na baadhi mwa Top Gear Lands Kenya na 0719 111 0719 111 kana masharera ofisini cioro iro Greek Towers kana Ruai Plaza. Kiama kia DCP ni kirakumenyithia ati His Excellency Rigathi Gachagua ni agacira thiini wa Nakuru County Friday no yukite tariki 14 na Saturday yukite tariki 15 mweri uturi. Rigathi Gachagua ni agatabania micemanio ya muingi ta Friday no akambiriria Naivasha town thaa 5 haria Sera Center, Girigiri town ni thaa 6, Free Area ni thaa 8, Nakuru Town West na Soko Mjinga thaa 9 na Nakuru Town Kanu House thaa 10. Naguo Jumamothi eno tariki 15 akambiriria Joro Posta thaa 1 cia muthenya, Elbagoni town thaa 8, Moro town haria Keep Left thaa 9 na Kuorugai Center ni thaa 10. Nakuru County ni tumirei tuthikiririe ground na His Excellency Rigathi Gachagua. Babe, kabla ulipia hiyo lunch bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Airtel Money ni huthitie thogora wa transaction ihuthitie nginyaha na gicunji kia 50 kiihuru riria ukuhuthira Airtel Money kuriha bills kana gutuma mbeca uracokerio 50% direct account-ini yaku ya Airtel Money. Kumenya maigi megi Airtel Money ni umwambiririo nginya wa gatano tukera hukana gatunywa mbuga na coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi, ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Naroko 101.3 FM. Mutambo ukimenyithio ni Stanbic Banks Keep Growing Movement. Tukiaria cigie gukura na gutherema, andu aingi meciragia o horo wa maundu manene ta kuhingura biacara, kugura mugunda, gwaka mucie ona kana kuheo promotion. No mani ati gukura undu-ini o wothe kwambagiriria na makinya o manini, gukira na gwikira kio wira-ini waku wa o muthenya, ukirutaniria kuhonokia mbeca nyingaingi makiria ma uria uhonokagia o mweri. Na nikio Stanbic Banks Keep Growing Movement yukite. Reke tukungwire makinya manini maria tukinyukagia o muthenya kuma mawira-ini na mithera-ini itu. Maundu maya mothe ni macangagira hari gukinyukia makinya o muthenya rugendo-ini rwa gukura, na haria hothe uri rugendo-ini rwa gukura, Stanbic Bank marakwira keep moving. Kameme Kayuka Muigi. Alright, mitaboni ya Kameme Kayuka Muigi thaa 5 dakika 17 na ikorohe thukuru kana he kothirida korogika muno ya udagitari wikinye kuria Jordan College of Technology mena kothi nyingi muno iria kuheithia wira thini wa bururi witu wa Kenya ona nginya nja ya bururi na mena kothi ciothe cigie udagitari na ni mahitũkĩtio wega ni NCK ni Nursing Council of Kenya na kuria kwa Jordan College no thomere kothi tiganite ta nursing odoma na certified caregiver, kwina perioperative theatre technology, kwina health, social works and community development ni nyingi muno na honda koda kwina mahitũkĩtio ni Nursing Council of Kenya odoma na Kenya Health Professions Oversight Authority ni KHPOA na makoro maletie wega na thibitari ni ndo clinical rotations na magwethana nginya attachment na githokoro kiandikithia na intake ya September hura na beno kana ndike WhatsApp 0723 111 0723 kana masharire kule mwana wa Thika haria Jordan Towers nigetha ukoro ukiandikithia. Tucoke kuri 5555 atwira tiretwa ari na kule primary school nda kunyita max 555 mwalimu cia gwetagira maratathi maku ari mwalimu wake
ai mwalimu wa mathabu echo dale wa languages adikania mwalimu wethaga Q2 lakitoke ginya haria weka junior Faifai ajie kana aciarirwo ku Faifai kana mwaura wa Finsco ucio witagwo mwaura wa Finsco ndaciarirwo kundu gwitagwo Biafra no indiku njui Biafra ya Thika ndiwe ingi ndaciarirwo Biafra Thika aya Hideo my mother arutaga wira kambuni yetagwo Kenya Canas kana Del Monte agicoka nake my father arutaga Thika kambuni cia hindi those years yake na hau thutha uguo 80s 70s 40s in the from 1979 up to around 1986 or 87 kotari mukuru mundu uyu it depends wali ya kumako tondu hariri tondu akiria ndiramenya tukwariria maundu maria mothe wikite ri ndina miaka mingi no ni maundu maingi muno wikite ngejuge nigeretie kidogo nigeretie ndio mahindi yo uguo ri papa ni mutungatiri yes my father ani kiorogaleti ho ni kiorogaleti ho my father ni mutungatiri koguo ri no hindi yo ri agitungataga Thika makiambia kanitha wa Redeemed Gospel Church Thika uguo no ni akirutaga makambuni ma hindi ona ari mutungatiri no kidogo aikara tukaima Biafra kidogo Kiadutu kidogo Phase 4 hau Phase 4 hau Makongo kidogo no mundu aikora kurari musiaini athiageciria athiaga kundu kungi ni ndo wa ciana cia kinene ha tota ciana cia ndagitari taguo kero ru kana mwalimu yes kwa ni uthia kundu kungi ule kwa no imaguku no athomera primary gaka athomera gaka ekora ni athiuruka muno tugithia aciari magiseto na kuguo Muranga kundu gwitwo Muranga na kundu gwitwo Sabasaba ndona Sabasaba ni kwa mwaura jiko shuma ha mathi maseto kuli no kona that is settling wani twati Thika aciari no mathie ndio muziini biagaka ni tani to ndina ciana ri na ndisi tawi mwana wako aciana ciako ndiciarire kundu gwitwo Nazareth Hospital agacoka agoka ningi wa murerera kundu kumurerera Nairobi kaima ningi Nairobi agacoka Ruiru agacoka ningi kurika kura mawira maronekera ndio kumundu areragira mwana totaguo na ugekora mumire guku ningi twathina guku kundu gwitagwo Gatundu na guku thiini ri he kundu papa arutaga wira kidogo etagwo Karatu Polytechnic na Karatu ya haria Karinga na hau kana umire ku ningi ni uthire guku ningi twaga witeithie uguo mwathamaga na kuria baba wanyu aruta wira toti guku githiaga we munini re muma guku kaingira guku tawe murata wakwa ajiraga athomeire primary 8 papa wari muthigari that means o mwaka athomagira kundu kumwe o mwaka wathome ona ni guku na wathamio maita meri ona ni wikora tau thirikari tau kuruta Kiambu county ri nona arutia wira Kanju county government ona hata kuigwa mundu mwaka mugima acenjetio maita matatu mwaka umwe ndo gitiga ciana na nini na nira matana kurana waje kurura na ciana no kaundu kaitu uiguaga mundu arorora na ciana it's not an easy thing tukaimana kuu rori na guku ngigiuka ngigithoma ngiuka university botie tutitiro primary school tutitiro primary school wathomera kuria Biafra watigo ni aciari kuria Biafra kana asa ndio kuria musiari kwa wathomera waciariro Biafra sambe Biafra kidogo kana sali kidogo kana wathomera ku Muranga wathie Muranga primary Muranga wathomera ningi ni wauma ku wathomera na guku kundu gitako Kahuti Kahuti ya Muranga akugagema ningi ni wacoka ningi Gatundu digiro uguthia ku so primary wathoma thukuru cigana nursery school nursery ndakura wa kuma nursery nursery kuma na ni sejeto kinya nursery uguo yokora guthiururuka thukuru ta cigana uguo akatuga tusukuru ta ithatu uguo okay ugekora no athiuka tusukuru tuigana ona riu ona wakiriki ndakiriki hau uguo no wathi thukuru ithatu primary school warikiria class 8 ko ndarikiria class 8 ko Muranga thukuru gwetwo thukuru ta Thara ndacoka ndaima ku
ndathomera na kuo secondary secondary gwetwo Othara no ndahituka wega kana no ageria ni Thirũ University wakiri mohituku no hiyo ni secondary kuria Thara no wahituka wega mundu wetwo university no kujirite ni Nairobi Ndoka Kabete University wathomera ndaka BCom accounting ndaka BCom accounting no ka BCom accounting ri nazoka ndaka kitu gitagwo mathafu kitu ka certified public accountant but during that particular time ya guthoma mathafu ri ni kwenda tumathina tuingi muno no twa kimucie kana twa kibesha twa muturire tondu ndokire ngamba kuingira Mathare Oma mucireu ko ogithoma university ndikanga nyimbaga ciringi 800 Oma Mathare wathie nginya thukuru maguru aya kuma Mathare nginya Kabete first of all itanda ni ciakaga university kuringana na riria wakinya mbere wakora ni kuona gitanda ukora mara ndio kuona gitanda mara kandu kuona mara kinya ni ugana ni uthomire ni wakoma guku gukumeini uguo tumaundu ta wana tatatu uguo wekora bia iria na bia ciakiaga muno ri ntoni ndadifaire university maita tamana ko wathoma na wathoma after one ta semester igiri bia ikaga ukaba kurugamia ngatuika huka ugathi gwetha ngatuika huka ni nyendetie sati muno cia gikomba ni nyendetie marigiti waru miji tumuruta tuguo kungangana ro uguo mundu anganganaga gwetha wagereru ni ndugite mandathi uguo mundu okay usindio kurugira ruto mandathi ukione fia tumuruta kitapa na pale kuko ni ndageririe tumuruta twingi muno haya ndiretuthie kahora waturuta primary twara nginya secondary nginya university no university gitebe choke thutha kidogo twi haria primary no arikia na ni wetu okore wameta Thara university no primary secondary school we secondary ni mathafu mariko ni subject iriku ya okenia muno mathafu niki wathi gweka mathafu kule university ni mathafu ni kejuge mathafu ndahoteka mundu ahotekaga mathafu ndahoteka uko ni kindu nyendete mathafu ni kindu nyendete nikio kinyo muthe twatwa kwaria ri ona twaria maundu megi siasa ri in most cases ndikoraga ndirari horo wa economy economy watu mathafu besha ona wadirikiria siasa urekora hari economy nga gucokia economy tondu hau niho thina witu ri na niho thina wakwa nyonaga uri tondu ndonire etagwo siasa mbaya maisha mbaya sasa hau maisha mbaya ri hau niho economy ri tondu I can tell you kuma daima secondary school niwe koraga kinya waigatu cukuru mweri wena niwe kata mieri 3 kana 4 ute wacoka arege no guthoma marathoma hindi ina ni uramenya uguo ngathi gutua kahua na ari wone twathi gutua na maimatha hindi we secondary school yes udaga kwira atiri hau mathina mahapenaga ni ndute kahua muno na guku gatanga tugakuzi uguo na guku ikamba ina guku ndugitagwo divini na ku tugeredio maundu mahapana pale daima hau ni ndathi ndoka Nairobi ri so we secondary school daima secondary wathoma ukiingatagwo ugathi mugatua kahua na mamu mugacoka kuguru urathie guthukuma mwi hamwe na your mom nigetha mwetheshie school fees urekie secondary school exactly na wanjira kule secondary school ithomo ria githabu ni wendete muno that was my favorite mithako nayo mithako ke juge nindete guthaka football but I was not the best jakiri the best no mithako ya no kugeria handball no muno ndendete maundu ma kuina kuina kwihiuria kana kuina na kanua kuina ndio kitake ICC maita maingi muno kuina I was the soloist in the school so ndio kite na ndihete ndo sukuru itu guku KICC no kaga nginya certificates ago ka uko na the university ni ndakora uthini wa CU ona ndi college ndakora uthini wa CU na haria ujirie baba wanyu ali muhunjia oguo gacira wagero haria nginya umuthi yes my dad is a pastor etagwo Peter Koge Peter Dongo no anatugata gako atugataga na kana Apostolic Faith Church he pastor he bishop wetagwo Bishop Peter Katimu ni mwe ko ruguru pastor Bishop Peter Katimu nice atuno kali gatho no waho ira baba honoke
Bishop Peter Gatimo. Wow, that's nice. Agoko shauri moyo. Yes. Nachokeria your dad gatho no koro aturereire jamba njego. Yes. No twarikia secondary school, twathe university. Wathie Kafete waturathi gwika mathabu na ikoni Bicom accounting. Bicom accounting. Inde kile mathabu. Kile tuko ni mathabu. Na nikio korwo oraini ya mathabu muno. Nikio ndio ajuria debate cio the. Icokagia mathabu. Mathabu-ini. Kuria twathi tugacoka mathabu-ini. Riu wi guku Kafete na Wanjira no aikaraga rimwe mwena wa Mathare. Ni jikarite Mathare, mlango kubwa. Na mlango kubwa na kuria kianda. Yes. Ndetako Mathare. Karaga mlango kubwa. Hindi uraikara wiki kana mwena Kadika. Kadika. Kanyumba gasiringi 800 na ni kanini gukira mwena uri murika mura. Hau na gukoma. Hau na gukoma. Okay, hangi wacoka hwaini. No rimwe ugoka kinya ni ukaga mbeca icio. Ni da host ni kademwe. Murata kana murata we. Muthuri uyu hawendagia kinya matundo muthi tako mucai. Aha. No muonaga. No ndimona murata kwa muno university. Akajiga kwa the university na kahegere fair. No in the process ri ngisiria gutuika makanga. Namba 3. Weta mwana ke ya number 6. Gituika number 6. Oyo geta gwetha ithe guko akimwaga agituika ikanga. Oko nganga no utuika ikanga na gutwarithia ngari no amenya. O gwetha wagiriru. Hindi uri university bado. Eni. Uragituika ikanga rucini. Aho ini ukaingira kirathi. Na hindi ni mwaka wa kaigana. Deia. Which year? 2 3. Hindi we 2 no direka na hindi ndathomaga University of Nairobi na no direka kindu gitagwo CPA. Uracika ci hamwe. Ndacika ci hamwe. Na kuri ona mathina piu. To the one na ndari photographer. Aya, koguo wi kirathi ndathite ngiteithio ni mundu na kamera yake. Koguo ndirahura andu mbica. Kaukaga hura andu tubico ngamenderia. Ngari hiyo ciringi 3 na thumuni. Ani ngari hiyo ciringi 20. Koguo na kamera wathi kuri turaruta na 6 bob. Aruta na 650 cent. Gacoki gathokoma kibao. Ni iria cia dia kibao gathokoma 30. Ni iria cia print gakiria iria cia tene. Icio cia tene. Iria cia negative. Karuta kahura tubica gugu ukenderia. Gugu gaoga icio kuingira to ohikini ugu gahura. Ukagamenderia ikogoro cikagoro cingi cia ikarari. Cikorera. Ndwakiaga gokanyamu. Yathi angekora ni nyingirie marigiti. Ngahengero skudi. Skudi no niki. Ugathi ukaingira nguini ciene. Ukahengerwo tau ngora ni ciringi 9,000. Wendie kinyo kinye ciringi 12,000. Riu ni kugiriria. Kumeta. Nua guo nua. Ugekora hau no inuka na ciringi ta 1,000. Ciringi 800. Wakihengere mwene kiro yake munengere. Ukaindo kia ciaku. Ngaima hau ni kuingira marigiti. Ndio mwene goka wira no asoka kidogo ngaingira marigiti. Ngaburuka kidogo. Ukuburuka ke? Waru, miji, karati. Andu amakoragwo haya marigiti haria ri. Ngari icio cikoragwo cipakitwo haria mĩena-inĩ ri. Moka maima na kure maimite akoma maimite kina gofu maimite kuruta mau Naroko na kuntu kukuma gaido taisi uguo ri na ikuruta engineer na ki maruga mahare na waru ciao ri matingiraga thiini kwendia ni hari andu makoragwo hau middlemen mundu wa gatagati aya me kuya thiini nao ri kwi arĩa mamarihagira murigo ucio to ni amamenyaga no warehe ni hari ti uguo ri sitemuni na mundu ina 250 tuingi mara tumagana nizi utako twaria thina akaja na ukugeria ukikugeria na weti muthigari ukikugeria aba na pale ngiona mundu ni athukuma mbeca na no guthoma ndathoma nginganganaga guku kinya BS University kujira thoma kothi igiri hamwe meme umunya mwe nginya menyoriekaga tukigirana nake ngari ya 41 rusi mbele DVM ndio amenya ndiho gikira kimafini na magogos gikage mufuatete thutha ngiona oka ukagicukira haha thoko-ini aritiru niwe ucio gikani mufuatete thutha ucio marigiti ku ngiona andu aya araria nao ndamuria kurieka gari ndarajira akwira aja no kugeria Ogethi kumenya kuya nagereria niko. Yona oyaria nake, acoka kiumaja, yona thi haya rori-ini. Yona orieka. Kumbe arathi andu me thiini iri, akoni mutumite kwa nyina wa Mwangi. Thiini wa Gikuyu etagwo wa Mwangi. Nyina wa Njeri etagwo atia? Wa Njeri. Ngiria Isa haina wa Njeri na wa Mwangi.
na nio marehero waru uyu ari akoya waru haria nja na ciringi 900 aukakendia ngiri okurehe tu okuria wanjeri no mundu uyu ha gatagati no nginya withondeka uhoro ciringi cio igana ri nicio biacara wanjeri ngithii rori-ini street no nginya huthire broker eno no nginya go that middle person ndu gakora ngiona uri eka ndu ta thiko igiri ina ni muthenya mwingĩ ngikora acio maguragirwo wanjeri na wa mwangi imereke ngikwire ndio kumnegera discount yomuthi ndikumwenderia ngiri ngumwenderia 950 ndina kamurigo ta ndera gukiria ngona ni ikira box neko hiyoria ngithi kure mena waru haria ngiburi wina ngunia cigana kija 26 yuria wanjeri na mwangi atiri takumene na 950 muthi ni mwega ngithi ngia sample mureheria gitinia kina nyamu ni njaga kijo ina ngunia cigana 26 kija ciothe aya ukoredia wagona 900 na ni 950 ndo gitokoma ciringi 50 haria ngonia mundu rakua haria ri amurihaga ciringi 10 haria ngonia watigwa nacio kuvote watigwa ciringi 40 ciringi 40 ri ciwatigwa nacio ri na ngonia ni 26 ri uguo nuguo ndathukumire mbeca ciakwa cia mbere ngiri imwe itari na ciringi 1000 shillings githukuma ngiri mbeca cia ngiri tundaimira hau ihenya tondũ gutinyana ndatinyana okira ndugacokerwo ngere mundu kindu akora na kwa gwitikia tondu ni ndathindara uria wi haria supplier no ni customer ujiraga andu atiri to muhaka ukorwo na mbeca ni getho tonge urabata ukorwo na idea umenye who is the supplier who is the customer wamenya cio mari riri you don't need to do a lot of things you need to link the two ginya gukua ndurakuwa gwetha mundu wa gukua bata ni haha bata kuona kiongo kiega kia mathabu barahaka u ndamwenderio arenderio ngiri ugathi ukaorganize hau gatagati ndagithie thiko ya mbere guo ngika uguo ngiburuka waru kabici uguo no uthenya wa mithenya miuru ri ndo wakwetane ukwetana ndungithi kuingira kuruta marigiti oro uguo niki riu ni irima wakora irima riene nta stage yene muthenya umwe mundu mwe akidorai kijuye ibaithe wiri mini waku nu ate meini ningi yajuria mini waku nu ikuga riu ri ndakendio goko ke ino nyenda kumenya atiriri mini no akurie we tondu o mundu ni akorwo na group ciake no wina gathemba uguo wina kaidu ke ha uguo wina mutumia wi ha uguo koguo group we warehirwo ni ng'ania na ng'ania no nginya ute mbeca cia irima toko igite wanjitie wira ni ndo kinyingirite no githoko mathiko ka okaronde riu ni ndakigira ri oro amani ati ni majiri jikarethi handu ti ni koe ni ndahurirwo bare tarija ni kuingira wira wene utari na marwa na ngiuma kuu wira ucio kirema hini ni mwaka uriku I think that was 2003 ni ndarumirio bara ane watotio wega ndatotio ni kwendia waru utari na marwa tondu riu maundu mayo reka ri uthire wingira irima riene riu ni ukuhurwo indecirio gakinya kindu ta 2004 ri at the same time ri ngietha kawira tondu ndambia kumenya horo wa mathabu ndio kwera tuwira hapa na pale ibibaru ngiona wira wa casino aliko mukorithia kamari kuria mathabu casino ri kurehagwo mbeca dora ki gucenjia currency riu urahengerwo haraka wahengerwo dora ucenjia haraka maruta macio guo na ngikirikia maruta macio guo wira wako no murito naguo tondu wira ucio ningi ni wira very tiresome ni wira kinyora kurithia kinya mutwe mundu ni uka na bia ciake hau guo ni ate mbeca ciothe anyitwo ni stress aida gukuhura ati wa muria mbeca maruta macio ni mathiana megu bururi-ini uyu maundu maritu ngegeria maundu mangi ngajeni ngiciria muthenya umwe hingore college uri thukuru ni ndoka riu ndarikia koja watana bako hingura thukuru ri thukuru eno college university wathoma miaka igana
collectively ta miaka kuma 21 to up to 2012 miaka igana miaka 11 kothi yaku yari ya miaka igana ya miaka ena kwa miaka ena uroko gathoma semester igire ukadifa no dia kuaga ngoro ni dia kuire ngoro ndimite gwite ngoro ona muthenya no bia ciaga ndacoka ngathi ngetha ngacoka ugacoka ukoerera hane warugamire kogo ne kuga ndaria ngamombora ici anda hura bisa hondo ya bia cia gikomba handa thia marigiti kwaga ngingira umukiriti ngingira haha umukiriti haha ratema kuingira rutino yothe ya rivalori riu ngituika hoka urathi kwa indo kuria akone kamukunji ugo kedia akone masicio magungus yana ciringi 70 kedia 100 odo kuma 30 icio ni ciaku clean money isi kitate ni ciaku no na cio na mathina ni mariko na mumaya no guo indi yori ndo nakiri haigoti wale minister etagwo Kalisa Maitha the rate ureuga ndaikaragira na meri indi yori wathi kugura indo icio watiga thimu yaku na kibandi kuri uri akwenderia kuri akwenderia tondu kina mbia cia capital anyita watiga indo icio wasitiga kuria thini ona muthimu guguthia na mbere tukaigwa na ndoci mako university time mako na kina na horo mu soft life guti soft life ikorogo ho uturu koro muritu muno ndani na kibandi watiga thimu no nginya uri cokia ni muthenya umwe kanju ni angorire na akejuge in the process ya kurari makinyita wanyita na stoko yaku manyita na stoko it is either you make a two decision uthio twaro haria cikihoro utwiro ngirithano kana utige katoni na ngucio ure unde kambara bure ngona indo cinci ciringi ngithatũ na 500 na ndari ya ngũrio ngirithano ngitiga indo ngitiga stoko no mia ni stoko yene stoko yene na kore no tigire indo ciaku kibande ndori athimu ndori riu ni guthiko ng'ang'ana riu ni ngiocokeria uyu 3500 ina kunengere indo ciaku acokeria indo ciaku ucoke square zero ningi wambiriria fresh ukamboka kumwagutira hanini ugathi kwi mundu wakuonete na gukamunengere karogana tako agetekera ngatho kwathukuma kiruta wiki imwe ukage no ugathi ukamure indo cio ndatunyirwo akwa wona wagekati ugakigira wacokera indo ciaku nona hari na tumathina twari hau na hindi no ihuka ri urendia tuge ni macicio no endia ura ciringi 30 niguo ukagura 70 bob kedia taigana rimwe hari muthenya uthoreka bia cigana ingi guthukuma cingita 200 uguo kana 250 ungigwira ni guthukuma kinya ona 400 kwega ri no ni kintu athiaga rimwe na season tingihota guthii guone ni kwagya heho tukagura mafurana wendage kira giko ako ni kwagya mbura tugatengera miafuri mafuri yenye kugo no athiaga season igakufeva kuringana uria kuri ru hindi no university warekia university kothi ya miaka ina waya miaka 11 11 years koguo hawa wathomire na cohort 4 4 cohorts niguo mundu mwikiranire nake at the same time kona mundu ucio ni arekirie masters athomete undergraduate na masters ne wira kwa ndonga mathia ringi aciari ao mena mbia mundu agathia athomete akarikia ore ore huka aukora kugura kindu na mwathomaga nake first year kana second year na ni arikirie tene ariki nake andiko yani ndona ugithoma kuma kambere nginya muthiari hokire ngurubu inya cia andu mumanire na ngurubu ya kana mundu oka first year akarikia miaka ena agathie angegoka first year akarikia uyo wa gatatu ayoka first year mwarekanire nake ukirikia fourth year wow ndekoretwo mathina tatu uguo na ndarikia ri eketuge kinya kundu gwitwo college na ndagire tukwitagwo visions riu after university no ndathomaga concurrently cicieri ngingira kundu gwitagwo vision ukwathi guthoma Vision Institute of Professionals athi guthoma kigoko mathabu CPA we ni mathabu kila mahali yes ngituika certified public accountant na ndarikire 2005 2005 ndio ndarikire kuwarekirie mbere ya degree yes na ngituika certified public accountant hindi yo ni twathiaga gwetha mawira kwathi gwetha mawira ri ugekora uretio experience nduri na nende warekia thukuru exactly na tondu nduri most of the people out of the magana ori mas ona muri acoka gicagi ni wagire wiki uracoka gicagi kubanga ica guku gutuika huka tumuruta tu uguo muthenya mwingiciete
experience ino itagio ri andu mataikata kaina ni tagitha experience niwe kiago kia hakini cia kwari ndathire KRA ngithi ngithoma horo wa tax practical wathi sessions ya ukamenya tax ikagwa atia kwa practical hidio Kibaki ni atindika kaundu gaka lipa ushuru jitegemee na hidio ri kwina tuvibarua twabitie kumira twa hindi ya kwendia irigo na icungwa na hindi ya irigo na icungwa thirikari ĩrenda mwekirwo yes twagithuka educate andu hanini tukarihwo kindu tondu makioga andu a university na andu a college tukaeducate hanini ukaimana kanyamu na no meka campaign by the way ngeo tondu ni ri witu ekire githurano gya 27 yes oririkane ekire githurano gya 27 which was very acrimonious kukurekeria karugano kaka kwenda kwira atiriri ndathimire ngiona ingingire na guku guothe andu mekagirwo tumathabu ndimoere mathabu ma for free ngeja wika tumathabu for free utekurihio naki wega wikira tumathabu wega wikira tumathabu wakomba na tumathabu tu ngakoro ngikoni kunege tigiti no wega no ndiye gwitia mbeca we nramenya kire urenda experience ni ndaga ka experience ndinako I'm timing something kona customer ta 50 tukatuma tu customer nini mudu wa gasaru mudu wa wine spirit mudu wa ke mudu wa tu ka bookshop ke gakugira tumathafu kugira ka balance sheet income statement cash flow mudu tu ka tonde dikwe na gagocokeria mathafu maku kwa KRA every month kona customer ta 50 na ndina ka office kani muthenya in fact ndamekagira mucii hindi na office muthenya mwe ngiciria atiriri ata yakwa matura manjiraga ndimethere mawira ri kama tangidiha umethere mawira ndimethere mawira na njira mundu agukuriha ri mwethere wira ri it's very easy okay wiki ugo mwikaga no akurihe ngihikura college itagwo ICBS Institute of Corporate Business Solution wathi guthomithia o mathabu maria riu ni ndiathi guthomithia mathabu ndathi gukwira atiriri wewe igate nduri wira ikoguo hengere ciringi 3,500 okay faida cia customers ayakwa ngonyure mundu ekaga practically na ngonyo kuhuthira computer na ngonyo na udihe andu magakena muno tumuni amya ndiko gya experience riu ni ngeje guthomithia andu ingi makindihaga makindihaga na ngiandika lecturers mundu tauma ke barua ngiandika lecturer na mali ya ciringi 18 o mweri haya ana hino mwaka uriku that is now twakinya 206 tukinya 206 ndikigraduate riu ndikire mwaki muno hindi yo yes kuma 206 up to 208 eno yo mitugura darutaga itukirwa guku na ithurano na ki ni ndathomithia andu mundu megie practical experience gakona tumathabu tu gakona customers aige muno wina customer 50 ri ona mundu tegukuriha ri ugacoka kwa inter student ukamathondekera sessions gakona student ta 30 na mundu akuria ciringi 3 koguo uramathomithia na wira utararihia yes magakuriha gukurutithia wira uria utararihwo ukonera bia hau ngonera bia hau wewe uko tari na experience ndukindie guhengera experience wana wanyita experience riu ndio wandike thini wa CV yaku nindagire experience na utikiona nona koguo wathie interview ri ukahituka tondu wobili ni wamenya namenya kuhuthira computer na ndroi namenya maundu ma KRA na ndroi namenya audit na ndroi riu ndabundithia andu acio ri kaundu kau gakinyita uguo niguo idea ya gukorwo na consulting firm yokire Afinsco wow ingi kirado maundu ma tondu na experience njegai onani na ninyandikite andu tanai riu ndimarihagie njue ni ndikuruta wira wa tuhu ringi riu ndihie mundu ucio ndarutira wira ucio na already wina customers urarutira wira ayo utararihia riu ayai ngimanengere acio meku student acio ngimatiga kuri arutwo yako we ngwikire mathabu miaka iri kana mieri 3 na tondu ndu hau njikagia matano kana meri cia fiari andika mundu uyu akorwo assistant waku gatuka-ini kau gaku hindi utari kuo ri agakurugamirira na wikagira mathabu ukona ikaidia kega kamwandika 15,000 kuo na wateithia uri arutira wira na wateithia murutwo uyu waku uguo niguo ndambire guteithia arutwo wow that is in niguo ndambire guteithia arutwo na ngoro yo ri ikiaga kunyuma kinya umuthi nikiona kambuni ya
yakwa ya Finsco nyandikite andu makiria magiri mugwanja 7,000 today andu amari yana makanywa Finsco ni andu makiria magiri mugwanja onokorwo majority of them marutaga wira wa casual ikura migunda-ini gwakwa mundu ni gwaka haraka uguo ni fundi ki na urakona ni fundi ri ona kini muthomo to kudathomete ni wira wagire anyita ni wira wagite so githomo nakio wira okaga ni tondu ungigitwiria ogutwathia na mbere kuria ri kuma miaka iyo ni gukoretwo na mahinda maritu muno thiini wa Mount Kenya region na tondu bedroom na gugu makambuni manene ni makiumite Kenya ri magagithi kundu kungiri riu na ciana ni irakigraduate ri ngororia kwina ciana iragraduate more than 58,000 kana ngiri 58 mwena uyu akonta gukiambu to ukina university nyingi muno Kiambu ndikane uyu guo ukituginyita Thika Road kuma KCA uthie haria hegwitwo Kirire University kuria Githurai uthie KU uthie JKUAT uthie ZTech uthie NIBS uthie Thika Technical uthie Gretsa uthie MKU ciothe ciurite kuguingira akoni Kiambu Road kwina KIST uthie ako Githunguri Technical Kabete Technical ciothe kwina university nyingi muno na colleges na ciana ira graduate kundu guku ri ni makiria magiri 58 o mwaka aya marona wira ni ta ngiri 50 aya marona wira ni ta ngiri 8 ngiri 50 magatigwo matari wira aya marona mara graduate ni ta ngiri 58 ngiri 58 niyo mathoma na graduate ngiri 8 niyo marona wira ngiri 50 matire wira na ni mathoma na no marathi na mbere titi ati ni amwe mari kana kuro yongerera nginangi every other year o mwaka ku gatagati ni kamya ketano ri turari andu mathoma makiria magiri 250 in a span of 5 years makoro matari wira quarter of a million yes mena certificate mariketie mathomo nginya muthia no wira gutire acio ni omoronaga mena machungu magituika Gen Z makiumira farafara ni guturwo tondu mundu ni athomire ndegocoka kwa muciari gicagi na ndari wira ndigo cio mahana gugundahanaga hindi iyo ni ndagiri guteithio raingi ahoti ungiahotire alright neke tugicokerithwa ndaika o igire tukwa tukenjia horo igie rugendo ruru rwaku rwa Finsco ni wona atiri we ni wina andu marakurutira wira wina andu urarutira wira matirakuriha wona wega ni aya marakurutira wira ri umaheithie wira guku uteithie uria wina wira na uteithie uria urakurutira wira haniho ire idea kana ricira ria Finsco riokira ona tugicokerithwa ndaika o cigano na mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi mundu wakura njiga iguru ati nduri onaki na ndiriguna thia gwithambira na macumbi aiga kuiga iguru ki kathari kuingira ndaingirire soko faster ngigwatire kahorinde muthuri yani umenyaga tumaundu twega na ndungunyagira i ni tuga murithi ni akwirireria ngurire ng'ombe aiya ng'ombe agurire kwa soko faster onawe riu no wigurire kiria ungienda gwa soko faster ta smartphone TV solar ugie mbeca cia kwanjĩrĩria biacara school fees na indo ingĩ nyingĩ na uĩ atia thogora no ũrĩa ungienda we ukuhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ungienda kũgũra naguo na good news ni atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid ndurabatara gwika transfer nyingi gukira iria ciikagwo KCB ni huthitie maundu uri na KCB no uhote kurihira motungata matiganite ta KRA taxes ona gwika payments ya KPLC kumenya maingi megie KCB ni tukiarahukana gatonye wa Mbogwa na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Dhahabu Land Limited magikungwira miaka 9 thiini wa wendia wa ng'undu ni marakurehera mweke wa kuigithia thiini wa Dhahabu Agri City Malindi kumenya maingi megie Dhahabu Land Limited ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Alright, mitambo-ini ya Kameme Kayuka migitoka kuria kwa Top Gear Lands Kenya. Yes, Top Gear Lands Kenya ni marakuririkania ati waruta ona deposit nini magagwitikiria wake na wikarage broti-ini ria umakwendeirie icio ingi urihage wi gwaku kumaanisha ati no wike development broti-ini yaku ukirihaga kahora na ukorwo we no we security ya broti yaku mena migunda kure mwena wa Jujera irambia na 395 kure Joska Kangundo Road ikabiri na 395,000 namba ya thimu ya Top Gear Lands Kenya ni 0719 111 555
0719 111 kana macerere kure ofisini cia Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza. Uri murutwo urarikirie KCSE mwaka muhituku career changer ona kana ni urenda kuongera mathomo kothi ya hospitality and tourism cerera Cascade Institute of Hospitality cukuru wina ngumo na uikaine na uthomithania wa motungata ma mikawa na ugendi kumenya maingi megie Cascade Institute of Hospitality ni mwambiririo nginya wa gatano tukera hukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi tariki 15 August Nakuru City. Are you ready? Jose Gatutura Mashete the King presents Jose Gatutura Homecoming Concert agikogoira gushoka gwake Kenya mieri 5 ari USA Korea Jacaranda Sport Bar and Grill Industrial Area thutha wa Kesta Petrol Station. Jose Gatutura Homecoming Concert ekarurumione Jose Gatutura Mashete the King, Moigai wa Njoroge, Mike Roa, Franco Wasubu, Sami Irongo, Salemiang, John Jaggi, Gasheni, DJ Sonny and DJ Afro Amigos. Nagiege. Tiketi me regular 1,000 shillings, VIP 1,500. Ura tiketi kwetokera buy goods till number 4343434. Ego kurehera MTK Studios. Tariki 15 August tushamanie Jacaranda Sports Bar and Grill Nakuru. Kameme Classifieds. Ni wagorire mugura na Kantafu kuma phase 2 nginya phase 15 na ndori wagira title riu mena ndeto njega mena offer ya thikũ 30 o nginya tariki 31 mweri wa kanana marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ngiri 40 riu kariha ngiri 30 title cia broti cia KBC riu handu ha kuriha ngiri 130 riu ni ngiri 100 Isinya handu ha ngiri 253 ni ngiri 220 Kausiani handu ha ngiri 100 ni ngiri 70 Ithanga handu ha ngiri 250 ni ngiri 200 migunda ya quarter acre plot ya Embakasi handu ha ngiri 200 ne ngiri 170 Kantafu phase 1 handu ha ngiri 250 ne ngiri 200 oho Kantafu mena mugunda mweru phase 18 hada Kantafu center urendario ngiri 350 macerere Greville Hub Ruiru bypass kungethanira na K4 thimu ni 0711 589533 kana 0700 228866. Kameme Classified. Vitabuni Kameme Kayuka Muingi moja katika dakika inya ni get one ko John wa hienyo. Yes, na nigeto chef Gathemba da team master. Na tuko na Stacy wa digital. Na muthenya wa Thursday twina mugeni wito Jorwa yako thi etagwo 55 niguo etagwo. Nduratora haria wajirie gweterwo John Cole. John Cole de Kirode University. That is student leader. Kogo ni ndatongoragia students. Ako kwa na lecturers ki ugu to represent student maundu tuingi hapa na pale. Ni muthenya umwe ngine ana email yakwa. Etagwo johncock@yahoo.com. Urauri ore waiguire ri ayo mama ngedina nyita ndaigwa ko akijita John Cole igitu John Cole wale student leader geturwa kirego ndakoro ma ko represent student and secretary wa students secretary wa students all right kinya gugu kinya ndi college onda rutamite goteo na moda datuka mutongoria ro uguo nikira kironeka thiini waku no kugerangia na kigaya kama cio na kigaya kaka undu emudronia tiriri ngithire mwana kesho murungaro hata nitafute ngithire mwana kesho murungaro na turekana ni are brothers na sisters. I'm firstborn in a family of 6. A family of 6. You have 5 siblings. You have 5 siblings. Then a brother Idato. Inya, no. Idato.
na sisters eri. Kwa musiara to muri 4 brothers yes na 2 sisters. Yes. Haya ucio neke menya ne akulia kiu kingine akulia baadaye. Tukamhena ba no abethi wa fishi. Ile mego ale mali mitambo ini geithine nyingi muno ndogo ithine pilot wetagwo John Washira ari kone mwana wa Ruira njira gugeithie muno. Very good ndagirika. Peter Karanja ale mitambo ini muno PK wa Mso Baba Njo akajira githire muthuri cio munene ngenia ni haria ne uria agerete na maria agereire. Sam Hong, thank you so much. Lina Nwasaki Electricals ni gatho cia mwanya Raz Mangeni gatho cia mwanya muno. Haya ndagika guciene ndagika o imwe tu. He mundu kujurite atiriri. Haha weciria kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno yaku rĩ nĩ akwendete mũno kũmenya ũguo ũrĩa wambĩrĩirie na watwĩra nĩ harĩa wakorirwo na thukuru ĩtetagwo ICBS ĩno nĩyo wakorwo nĩ kũhinga wahinga kana weciria atĩ hĩndĩ ĩno wakorwo weciria gũtigĩra rĩu arutwo aya mandĩkwo nĩ arĩa warutagĩra wĩra? Niĩ college rĩ ndamĩtigĩire lecturers na kana kedimete consultants aya wandikite wira ndandikite wira to omatina gwa guthie no niiri no demonira ni demonetio amegwika na nini ndonda ka green pasture to ndeka tumathabu twakwo guuri ndonaga ndati gona ciringi 40 ona marihite ndamari hagati gona ciringi 40 o mweri na rĩu ndĩgũkũndetwo principal ki uguo kiretwo kinene kwetwo president wa thukuru kiretwo kĩo kinene no na weka tumathabu gũtondinda kũrĩ handũ ũcio mbeca nini rĩ twagaya na ũguo ma student marĩ ngĩmũndũ agakwĩra wamũrora ũguo kĩratũ nĩ kĩhunyũku biũ rĩ okire magũrũ kamũikia matano o icia kũneire o irie nĩ atigara ndĩkoraga nĩ njokirie mbeca kũrĩ ma student maya rĩu ũguo rĩ ngĩtiga rĩu no rĩ idea ndari nayo rĩ kusiria matihotire kome drive rĩu matigirwo cukuru ĩgĩka packages gũthomithia computer packages nginya mũthĩ mathomithagia computer packages matihotire gũthiĩ na mbere na kĩoneki kĩrĩa tondũ niĩ idea ndari nayo rĩ ndĩarĩ ya maũndũ gũthomithia computer package aya gũkuonia kũhũthĩra computer gwĩka kaũndũ kangĩ ũhũthĩre computer wĩke ũndũ nayo nanyita no ndĩarĩ korwo college acha all right haya reke tukireria hau thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja nĩtũkorwo tũkĩmenya ũrĩa Finsco yaciarwo na harĩa ĩkinyĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩhingia na nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme tũgũcoka thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Tunaomba serikali kama tungekuwa na ile zimamoto katika Gilgil, hiyo nyumba ingechomeka ishe. Tunaomba ikuje haraka iwezekanavyo. Serikali ni yakorirwo gitwira ni gukorwo igikurukia garama ya muturire within the first 100 days na ginyagia umuthi ni miaka 4 na thirikari ndirirahingia uguo. Maguta ni magithire goro urekira 200 magakorwo merita riu ungikira 200 methi gukira lita. Maundu maria matwirire meta thirikari timo marahingia maria marahingia ri ti maria tweranire yatuhenetie muno natuhenetie pio maheni riu tutagihota gukiriria ringi uma weigiririku no shaba ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makiinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera mũbango wake harĩ gĩthomo akiuga nĩ ahũrĩte kana nĩ arahũrĩte rũhonge rũrũ na akarũhũra njeki ũrĩa kwagĩrĩire. President arauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ya bũrũri gĩtũmagwo mathomo-inĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra o mwana o wothe nĩ agĩa na mweke wa gũthoma gũtekũmakania kana aciari ake marĩ na ũhoti ona kana aca. The single most critical asset we have as a nation is our human capital. And that is the reason why we are investing huge resources in the education, the training of the children of Kenya. And it is the reason why we are hiring more teachers, expanding learning spaces, developing a new model for university education, making sure that we have hostels and dormitories so that we can give the best opportunity for the young people of Kenya to be their best. Roho President nĩ yorĩtie mbeũ njĩthĩ kũiyũkia tabarĩra cia thirikari nĩguo mahote gũkorwo makĩgunĩka. And I want to assure you that we are going to do what we have to, because we are not only planning for today, we are thinking about tomorrow
we are thinking about the future, we are thinking about the next generation. And we want to make sure that you people make a better contribution to our country going into the future. And that is why you must work smart, work hard, and each one of you must maintain discipline in school. Thutha wa guikara gwa thiku 45 gwake mucii mwena wa Munyoro akiungania mawoni kuma kuri muingi na atongoria honge itiganite guothe bururi-ini. Rau mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni atanyitwo gutabania micemanio ya muingi gitaro-ini gatagati wa bururi. Uhoro uyu heanitwo ni muhitahitaniri wa gituro kia obunge mwena wa Mathira na kiama giki kia DCP Githinji Tropical, akiuga Gachagua atanyitwo guka gucokeria ngatho andu a ni undu wa uhotani munene uria mayukirie mwena wa Olkarao. Tropical haritio hindi ya mucemanio na atumia makiria 200 kanitha-ini wa PCEA wa Aragati. Mweri 18 ndamuhoya andu aitu mukaumira muthenya ucio nire Rigathi wa Gachagua akoha Karatina na nek tukenda tumire ithuothe tuonekane ni tumuture thutha wa ngirutire thutha wake ni mutongoria itu mwega ni mumwendete na nyine na mukore mamwendete neraria wega ndamwona ndimutikinyerie ngethi cianyu cia umanzigudi Aragati ndimwana mumwendete. Mweri 18 tumire haria Karatina ndegokana ndegatwariria thengi muno Ngai agathie agakoha Karatina na agathie Nyeri ciakiria rari na cio kumathira 45 ni irathirire na enda ukagucokeria ndu ngatho ni undu wa mahoya mara muramuhoire hindi ni undu wa gicindano gia Karau tucokerie Ngai ngatho ni akariria ndu haria Karatina acoke athie Nyeri na mwisho utanakinya mwisho mweri uyu ni arathie Amerika mweri 1.5. Nakoge na kuathiriti ha mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni magithitie kiene miario ya atongoria ya kiama kia ODM magitongorio ni Junet Mohamed na uria ugite matikanyitanira na kiama kia DCP riri twerekeire ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Marauga kiama kia DCP gitinginyitanira na ODM kuona ni kiama kirikitie kuharagana na mokiriire atongoria ya ODM ni undu wa kunyitanira na thirikari iria maugite ikoretwo ikihinyĩrĩria Kenya na kwaga kuhingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Wewe Ulanga, wewe Junet, uliona Rigathi amekuuliza mfanye kazi pamoja siku gani? Rigathi anataka kufanya kazi na Wakenya wote wenye wanataka kwenda barabara moja, sio na wale wezi wenye wanakula pesa ya cha, sio wale wezi wenye wanakula pesa ya masomo. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathi Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi, maanake yeye ni truthful man. Yeye anataka aongoze Wakenya wakomboe hii nchi yetu. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika ng'ombe, lakini ng'ombe kule nyuma akatolewa akaenda, ile mkanda mlikuwa umeshika ikafungiwa kwa mti. Bado mnafikiria kuna kitu umeshika huko, lakini ng'ombe ashaenda. Nataka nyinyi mgeuke kule nyuma muone ng'ombe alishaenda na wengine. Sasa nyinyi mmeshika kamba peke yake, hakuna ng'ombe hapo. Na kwa hivyo sasa hiyo kamba yenu mnaringa nayo, na hiyo ni shell imeisha. ODM imeisha. Aremi a kahua kaunti-ini ya Murang'a ni moretie arugamiriri a ithei na thathaitĩ cia kahua kugia na uigĩrĩrĩki makiuga urugamiriri moru ni imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria kahua ka aremi gukorwo gategũgĩa na mbeca oro ũndũ ũmwe na gukorwo magakĩũnũhwo. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie kwarahũka, mwandĩki witũ George Kimani nĩ aranĩirie na aremi kuma mwena wa Mathioya na gũtũharĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũrĩmi wa kahua. Gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩmi wa kahũa ũkoretwo gũkũ ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ta ũrĩa arĩmi arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩ-inĩ gĩa kĩa Wandũ makĩria kĩa wodi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya maratarĩria. Niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ kĩa Wandũma na gĩthĩi gĩkĩ nĩ gĩikarĩte tu mĩaka mĩingĩ tondũ kuma 70s no twakoretwo tũkĩgeria kũhanda kahũa. Ona rĩngĩ gũkĩgĩa andũ matwamũkaga hĩndĩ ĩyo twahandaga kahũa tondũ kwarĩ andũ metagwo kandu. No tweyũmĩrĩirie na tũkĩhanda kahũa
kau na uyu ni murimi ungi hamaritwa ni Bernard Mwangi wa Macharia noguo waigua werwo ni mutumia ucio ri uguo niguo kuri biu tondu kahua gaka gakihanjwo ri ndari coffee advisory staff ani ni ndambiriirie nathari guku mwaka uriku kwari 50 something hindi ya Bruce Mackenzie hindi ya muthungu wa mubeberu arimi matariria ati urimi wari na umithio miaka-ini ya 1980s guka uguo nginya miaka-ini ya 2000 na ndutha ucio urimi ugicoka ugikubobana wari na umithio munene muno wari o maita mana na ciana ona ni nguo cia thomire nginya riu ona korwo ari ku hindi iyo ri ni uguo andu mahotire kuthoma nyumba iri ciari cia nyeki ciothe igithira tugiaka nyumba cia mahiga na cia mabati na ngezi gikirwo itondu gitumire kindi turarihwo mbeca njega tondu kahua niko ababa itu matuthomithirie nako na makihota gwika maundu maingi aingi magithie tauni makigithia na kuu na riu ni mariagira wira ucio marutire maugite ati undu mwa baciria urimi uyu ni urugamiriri moru wa atongoria thiini wa ithio hamwe na thothaiti-ini na matariria ati aria mehokeirwo iturwa cia utongoria mahuririe kanya kau gwitongia o ene thina wokire ha ni wokire riri ithui kwiyenda atongoria tondu riri we uri mbere ungiria kutongoria wega nie ndingithie na mbere na ungitongoria wega na nie ngutongoria uri thutha wakwa koguo no tugirwe tongoria niguo wareire thina no cia andu kuneka maunikire maguru kana makiuneka moko urimi ni mahota kurima ofisi ya mundu wa Lisa buguku ofisi yake ya nene ni mugunda na mugunda niguo wakahua koguo kahua ni gakwenda kurora njira nene muno tukiuga iyo ni ofisi itu no riu urimi uyu ni warahugite na marihi makahua makambatira na arimi magateithika nyitanira na nie muthenya wa rucio gikurehera gicunje gia keri kigie urimi uyu wa kahua Kameme FM kuma guku Murang'a ritwa riakwa ni George Kimani na riboti ya George Kimani kuma Murang'a niyo atutirihera mohoro ma thaa mugwanja mohoro mangi megukinyira cihanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wina undu ukienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 Kameme Mwago wa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sachamuka kuigagara homoka otafarira ni yongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara hinya thaa 4 sachamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 hinya thaa 8 kuigagara na Faile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 hinya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara hinya thaa 4 utuku Kameme kayo ka muingi dose ya mwago leo ni 4 times stronger Kiama kia DCP ni kirakomenyithia ati His Excellency Rigathi Gachagua ni agakorwo na micemanio ya muingi thiini wa Gatundu tauni na Thika tauni muthenya wa Sunday no yukite tariki 13 mweri uturi Gatundu tauni ni thaa 7 cia muthenya na kuo Thika tauni mucemanio munene ugakorwo kiharo kia bypass kia ng'ombe thaa 8 ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo ni aini ngũthi ta Waithaka wa Jane Tony Young Joshua Kamuthamaki Wanjiru wa Waya John Jagi Timona Mburu Wahomo wa Maingĩ Kamanda wa Kioi na kĩo kĩgoco ringithirio nĩ Sami Irũngũ muikari wa Gatundu ni tucemanie Gatundu tauni nawe muikari wa Thika tucemanie bypass kia ng'ombe Sunday no yukite tuthikiririe ground na His Excellency Rigathi Gachagua hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees mundu nĩ kĩo ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na pay bills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback Airtel to Airtel nĩ free ici ti stories cia jaba sinimina kushow ũyũ nĩ ũhoro wa ma Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure star 334 hash. Mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru
Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na twarĩrĩa ĩrarehe faida tu oro mũthenya. Matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayo kamĩgĩra tũcokereria wega thaa mũgwanja na dakika 13 niĩ ngetwanko John wa Hienyo. Yes, niĩ na niĩ ngetwa Chef Gathemba the Tea Master. Na tuko na Stacy kwa ile ipande ingine na njorua ito ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ tuko tũgĩcokeria nake thutha dakika o cigana no nyambe ngũririkanie wega atĩ kĩgomano kĩrĩa kĩnene mũno kana kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno kĩa East Africa nĩkĩo Rema Feast 2026 nĩkĩ haha nĩkĩ gwĩkambĩrĩria by the way kuma tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ wa August nginya tarĩki 4 mweri wa September. Igongona rĩakorwo rĩgĩtabanĩrio kũrĩa mwena wa Uhuru Park. Nĩ thikũ ithano cia gũthathaiya kũrĩithio kĩroho mahoya. Nĩ ũkoragwo ũrĩ mũtongoria wa handũ kanitha-inĩ wĩ mbeũ njĩthĩ wewe na family yaku mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa Rema Fest 2026 ĩrakorwo gũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 TV na K24 Plus. Ĩrĩa nĩyo hookup legit ya entertainment wĩna ciringi 30 by the way no korwo ũgĩstream like a boss ithaa rĩmwe na nuthu for 30 bob only. Yes, courtesy of Safaricom. Oh yes, right. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Riria ukugura mugunda ni wega ugie na ubaciriri munene muno ukiruta mbeca ciaku amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Ni wega gutigirira mugunda uria uragura ni ukinyaniirie ikiro ciothe iria ibataranagia ukigura mugunda. Woka guku Top Care utanaruta mbeca o ciothe ni tugwitikagiria urie ciuria ciothe na uthuthurie mugunda uria turakwenderia nginya uiganire. Na riu twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na ugi 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road 395,000 na ugi 1.7 million. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere office-ini citu Roiro Towers kana Rwai Plaza. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Top Care Lands. Aikari a kaunti ya Murang'a ni mehotanĩire harĩ ũruti wa wĩra na nĩkĩo Sunday tarĩki 16 mweri ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party Honorable JB Muturi aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩo one term harĩrĩirie igongona rĩa mwanya kaunti-inĩ ya Murang'a harĩa Mukuyu Market kũrĩa kahingũra wabici cia kĩama kĩa DP Murang'a na arugũrie tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ gũcokia riri wa gĩcigo gĩkĩ, tũrĩme, tuonjorithie na tũkũrie mbeũ njĩthĩ, nĩ tũcokie rũĩ mũkaro na kĩama kĩa Democratic Party. Ahũranĩri turwa ngũrani nĩ marorio magekinyia. Oho igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ aini megatũ. Democratic Party, umoja na haki. Rumana mbura rorete kurari ni ugurite bataraitha na mbegu tamaka asha no muthi no nginagia thie duka-ini ya Tupande. Na to mwaka ukorwo wi murimi wa Tupande nigetha ugure kwitiguo ni kiriguo na no ngure indo cia urimi kinyanĩirie ikiro kwitukira M-Pesa. No kimera giki nyitanĩire na group ya Tupande ĩrĩa mũraheo roni mũrĩ arĩmi 5. Ũguo nĩguo wega wa Tupande, tondu rĩrĩ mwanyitana mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkũheo roni rwa indo cia urimi na toguo wika
mukuheo kindu gwitwo insurance ya free iria ikumugitira we na family yaku nenyitirire urimi wanyu. Hihi we urarima kindu ta managu, ona kindu gitagwo thageti, ona kana wika shopping wa Tupande kwitukira app ya Tupande. Tupande marakuhe indo cia urimi ukarima wega. Hinya *689*9# ona kana ucerere duka ya Tupande iri hakuhi nawe umuthi. Tupande, we rise together. Kayoka Mwingi Kameme FM ne toy madonyo gatukoyo ne ithuacio kwa Njũngũrũ Ngai ya Mang'u Kanyigi Kamyanga Mang'u na Kirai Mutuma Kianganga na Kahiga-ini okuo kinya kwa Njui Koroben na Kahuti Fagũro ria Karime Kang'o twerekere ya Nyamang'ara kwa Mbari Igegania Karure Ndonyero Nyamathũmbĩ Kamwangi Kameme Kayoka Mwingi niturakenera uthaka wa matura moremi iria kahua na mashani. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne Wanjikũ kuma Nyeri handũ hetagwo Gĩtathi-inĩ. Ndĩragũrire smart TV, ndĩrahũthĩrire njĩra ya *292#. Ndĩrathiĩ option 5 nĩyo ndĩragũrire TV nayo. Ndĩragũrire TV ĩno na ciringi 20. Bata wayo nĩ atĩ nĩngũhota kwĩrorera news wega. Nĩndaigua ndakena mũno na ndauga Kameme rathimo. Ona we riu no wigurire TV njeru shwa ere wiriragirie thiini wa Sokomurwa. Ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda thiini wa thoko ya Sokomurwa ucoke wikire pini yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako, kila kitu kwa bei yako. Pata more popote ulipo na Safaricom. Up to double data for the same price. Sai, for 20 bob daily unapata 250 MB up from 150 MB. For 99 bob daily unapata 1.5 GB up from 1 GB. For 1000 bob monthly unapata 21 GB up from 10 GB. That's up to double data daily, weekly and monthly ya kujinice, kujituma na kufanya kazi popote ulipo. Buy your bundle kupitia My One app *544# or *555# upate more. Safaricom, popote ulipo. Babe, kabla ulipia hiyo lunch, bado una waste time ukitoa pesa from bank hadi kwingine ndio ulipe kwa till. Ai, hiyo sio common sense. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app or by dialing *522#. KCB Bank, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Bitabu-ini ya Kameme Kayoka Mwingi twacokereria wega. Tareke nyambe taria hau nyambe horia na yako na gaba kirikiri. Stacey ambia Devi na kona makelele. Yes. Ambia Devi kona makelele hii. Yes, twacokereria wega mitabu-ini ya Kameme Kayoka Mwingi tugithie na mbere na gucanjomoka. Tugithie ino nayo tumitaga ndariganirwo. Ritwa tumitaga home stretch. Home stretch mkondo wa mwisho. Mkondo wa mwisho home stretch. Yes. Thiini wa Njorua ya Kothi. Muthuri athikiriria wi kuria Ranet witagwo Sun Kim, Elias Sun Kim Hardware. Ananiambia anakuwa very inspired na story ya Mwaura wa Finsko. Yes. Fai-fai ni werora. Ndona nikio kwa wali okinyira nikiora. Yes. Acoka atiga wetwo Fai-fai tu John Cole. Korea University of Nairobi agithomera BCom na mathabu. Yes. Na twakinya haria wauga watwira ati thukuru uria wafundithagia andu horo igie mathabu no amatigira. No na twekioneki kiria wali na gatikio mathina kiona mbere. Matuga maithomithia packages na no wega toni magithomithia andu. Riu na weciria rigiria uri wikoro kiambiriria consultancy. Weciria uguo na wambiriria atia? Wambere ndambire kuona niyo iko ndathoma cukuru ndarikia na mathina macio mothe ndagerera thururi na gutiri
gutiri mathina ma ngona ni maingi yo kona mundu ni athĩnĩka muno na riu ngiona uko ni ndona ka opportunity handu ingithukumaga kinduri na maina thina muigi reke ndigire aya amatigwo na kanyamu mebange riu tigiro wako riu andu mendete muno sometimes ukona roho wako yenda muno riu ngiona atiri reke andi matigire ni thi handu hangi no andari told ndaga experience ya kama uduma consultancy ri githingi andu ko wira wa mathafu giruta wira wa mathafu company cia pharmaceutical companies girugamirira mathafu for some time na muthenya mwe ndagithire giandikwo ni muthuri wa kuria Nyeri the late governor etagwo wa Homo wa Gakuru niwe wanyandikire mena muthuri ta Kibe ni wa Homo wa Gakuru wira torutana ke muno ni wira maundu megi thirikari programs ya thirikari cia maundu megi performance contracting ndio ni mucieka wo muno maundu megi strategic plans maundu megi horo wigi kinya kurora maundu murutire wa thirikari maundu mayo marutagwo atia wakona programu nyingi muno cia kindu ta KUSSIP Kenya Urban Support Programs yesiko zigwati kudogo ni watu ka municipality ni maundu mari kumaroragwo nigetha kundu gutuike municipality girani maundu maingi muno hindi iyo no ndari mwandike hindi iyo ri idea ndabikurani mo makiria kwi mundu ria uwi the late governor wa Homo wa Gakuru ri niwe maundu maingi muno na hindi ni gutwageria ku implement kugeria kora implementation ya Vision 2030 ndaja kurora maundu hindi iyo na jira different na after 2 years ya kurani maundu macio ndahingurire kambuni rune mwaka uriko cio that is in 2014 yes wathoma miaka iri ndandikwo no ni guthoma ndirathoma ndona hari hothe urathie guthoma we hoka no ni urathoma ni warikia ni we university no bado college no guthoma urathoma wathi hari wambiriria wira wahingura thukuru no ni guthoma urathoma wacoka ningi no wathi kwandikwo no ti kwandikwo wathi guthoma wathoma miaka iri wega hina nawe mimi mundu macio ri giona ura mundu angithondeka mbeca na guthi kwa advice andu kumahe motaro kumatara kiaja gutarana ona itahingurite kambuni au ukahora gasema na mundu ngamutara kamuria to ndai gutara wega wa kindiga atia na eno akigunika hindi ndakiragia tu ndiaragia kindu ni ndathiire uguo ngigura kambuni ya Finsco that is 2014 yeah yes na hindi yori 2 years before 2012 kuna program yokire ya the Sacco movement hindi yo that itiri kana sitako cooperatives ni cia na mathina maingi muno cia mismanagement of funds na toni ni juu mathafuri ni ndajitire kuingira cooperatives icio tondu hindi yo ni kwagire na regulation yokire jeru ya SASRA Sacco Society Regulating Authority tene atongoria a society kana zitoko societies kana cooperatives manyitaga mbeca cia members makagura nacio migunda makaria to commission niwe mu member wathi gukomba mbeca ri wakora gutiri bia tondu bia cikirio migunda-ini na nyumba no intention ya andu aya ri atongoria a society ici ri yari ya guthondeka commission akoni magura mugunda milioni 10 nimegukuhengerwo 3% makainukia ngiri 300 magaikia bia mahuko niko nika makenagia ni manyitaga mbeca muno cia members makagura nacio migunda nanyita riu ri ni gwakinya hindi kwagĩa na problem nene muno ya kwaga cash flow thĩinĩ wa cooperative movement na ukia na serious outcry ikiriro kingi muno kuri member of societies kana societies ni twajirie kuona mawira ma kwambia kwaria cooperatives ici na nĩ gũgĩkirie kindu gitagwo regulation na regulation ni yokire yari ya kuga ati gutire sacco emo ya gũkombithania mbeca savings and credit ingĩiga more than 5% ya assets ciayo thĩinĩ wa mĩgũnda kana manyũmba Waikero capping ya 5%. Koguo ri ni merirwo mahingure housing cooperatives na mahingure investment cooperatives. Migunda no yothe menayo ri mendie kana menderie member. Riu member athia komba mbeca society-ini tugikirite program member athia komba mbeca society agatinĩrio mũgũnda ni society no yao ndio tukiaja guseparate gũkorwo ti society ina mũgũnda
ni members matigwo na migunda iyo. Okay. Tugiteithĩrĩria members gũkomba rĩu rũni rwa kũgĩa mĩgũnda ĩrĩkũ iyo. Rĩu tũkĩbɔ so many circles cienderie members ao mĩgũnda iyo. Hindi yo ri ndeka tweka maundu macio ma society icio ri na regulations icio ciothe tweka ri na gukirite maundu maya ri umenye ndira ni maundu ma migunda. Every place I go because ndoma grani ora migunda mugunda waturagwo endagio uthiagwo na mathina mano niguta sokire kuria rights. It is only 13% ya andu amaikaraga Kenya makona migunda yao. 13% peke yake. 87% maika nyumba cia gukombora. Maikara 87 urban and peri-urban areas. 87 ni maikaraga kwa 87 ni gukombora. 13% ni mena nyumba ciao. Mundu ngiga na nyumba yakwa either kana mortgage kana ni gwaka wakire kana ni king. Ugithiu wone mundu aikaraga gwake that person ni amagize 13%. Wow. Kwa 87 matiri. Kwa ngiona haha hena gap nene muno iho. Nigutajia kwa bakorani cooperatives ici muda wa tini yo savea guthiago remember ni mwana de mundu wa mathabu no ndajia kumenya horo wa savea ndajia kumenya horo wa savea of Kenya ndajia kumenya horo wa matho ma migunda na ndamenya kumenya horo wa constitution tondu ile twakoretwo twarikia kuhitukia katiba njeru in 2010 ile wale tukoragio horo icugwa igicugwa na ya 2020 katiba na riu ni mwaka wa 2013 ni twagĩa na thirikari njeru twana ni maundu maiganona na twagĩa na kindu gitagwo county government thirikari cia matura ni njeru ici cia korokwo hindi yo iti cia korokwo riu andu aya moka na moka me green matio nake thĩinĩ wa consulting ituri twanjia guthomithia aya heka mweke wona heka mweke ndona haina katiba yoka njeru na ndoya marokari moka matari na idea kurathia atia hindi governor na senator ni gucina na mazina who is more senior than the other no boss MCA matiretwo MCA maretwo kanjura tere matire mara kana gwitwo kanjura kana gwitwo kanjura na ningine maenda gwitwo honorable governor aenda kwegutithio ngari barabara na watho ni urarega agitagwo excellency na ngiro ginya federa na watho wekirwo munene muno thini wa katiba ni SRC Salary and Remuneration Commission kwatu nginya misara ya andu abungeri ikumanejwo kigatiba Salary and Remuneration Commission mathigithigi maya andu matiramenya riu nani take time kwa understand katiba ngithoma katiba iyo ngimi understand wega na through act of parliament iria teithiririe guthondeka katiba iyo riu ndathia ngakora andu a thirikari riu ngamaneho tukarihwo matoyo na kioka mathomithia ni yoga mathomithia ni wathoma wathoma katiba iyo uramathomithia maundu mao maria mati gukora moe riu ndaikara na mundu uguo gaikara ukamenya maundu gaikathi na mawakiri tukaja ku interpret katiba ria rauga kamera haha ugitio na haha ugitio ha mutingiko gukenje guthondekwo kindu gitagwo policy cia ku manage county government nituka so much involved na ku understand maundu ma ndu mundu aroka county ndamenya wira wake ni uriku MCA gusupervise governor ginya ndamenya wira wake ni uriku uri kumwira wira waku no kumafundithia ginya kumafundithia bia cia makoya guthirika inene cio kari murorage gaka na gaka kete kufundithia andu acio anyita tutuika tamoru tondu ndagithoma no urathoma we utiwira no uthoma urathoma na thini wa society hindi yo ri na cio cindikitwo ni sasara nitha andu mendie migunda yao nginya andu metagwo RBA Retirement Benefit Authority bathi ao kwa andu amaigite pensions cia andu na kiona kinyo muthu kuna andu matarihitwo pensions ciao nginya muthu tondu andu mathire mari na mbeca cia pension mathire makigura migunda na mbeca cia pensioners mathire makigura nyumba na mbeca cia pensioners ati metreire yongererekere value makendia ndi akwendia ri muguri akaga kuonekana na ihenya anyita magikira hizo ni joru muno ni RBA Retirement Benefit Authority na CBK ile Central Bank of Kenya nayo igikarira mabengi anyita ati mutikuiga assets cihana no bengi cie ndindo ciacio pension schemes ama kwa thina pension schemes na umedido ciao na societies cooperatives na umedie nitho kona liquidity tutwagire gikagito mopping the liquidity tonda agithoma maundu maya urathoma migunda cokire kumenya societies cirendia migunda ri na migunda no yatini uri andu matiramenya
program ya gutiragia migunda ithiaga atia Mhm. ndia kimenya na ro nya involved ngia kuma advice okianja ni guthomo kia madeva ngia kuma advice ora gutiria migunda no need surveyor no ndia thoma ndia menya ngia kumonia ndia gutu no cooperative nyingi muno na ngia mabundithia makindihaga ngia kugia pesa na ngia ngari yakwa hindi maundu manjia kwagira ni kwanja ona mwiri wanjia kwagira riu pio pio stress nyingi ndio ro wa mwiri tondu ndio ndio katita jajagia rimwe ro wa mwiri so ne ndia thoma na ndamenya hindi ndio ndajiri kugia na idea ya kuga kuko ndu mena thina wa guikara kuko ndu mena mathina Bitigo ogitiri na gadu maundu mathi no cooperative na dara ni maundu maingi na gifundithia andu aingi muno ri gwoka hindi gutwara forward ndira gukanyihanyihitie riu wakinya hindi in 2020 that was 6 years ago. Yes 2020 no 2019 githi gikona wira wako kia bokiritoha wewe zo dereka wira fudania wira fudania tondu ngirikana 2017 ri ni kwari na githurano na githurano kiu ri kiari very acrimonious ningi andu kinya ni magi aruire giathie gigituma kinya kugia na ngeithi handshake na hiyo nani ndanyita na uhuru na timu ya the brigade hiyo mimi kana BBI ni atindika wa muno wega pio ni twatindikire BBI pio ni ndari mwaku BBI ni njega ni getha ire hera about Kenya kanyamu niwa oya mundu gwitwo Oburu Odinga tunataka power sini dialoga hale ha power ni dialoga hale ha pesa tunataka pesa tondega ole mundu ali twika na uko kwina bia ari mundu Kenya nitwakura ni ndenda tunegerwo bia ni katiba tondu bia igago ni katiba no mundu na mundu agitinda agikuga anegene bia itari katiba ini andu makona na thini tingio ka itige kinya ko ni ndenda bia sikirwo ki katiba ini ko ndagiri gutindika kaundu kau muno 2027 that is yes 2017 sorry 2017 with all that time ugeni ni cio kanisi ya salimia no guo maundu maku wanjia guthingitha biashara itiraruteka maraga nake nioka ni agwithia githurano nanyita riera ria biashara itiraruteka biashara cia thuka koguo biashara cia kuharaganira hau biashara cia kwa ciambia kuharaganira hau immediately ndatahwo ndai na kirori ndagurite kergia egeu ya kwa muthanga na guku njiro makagoto gitahwo busheri ndaigite na guku moja gitahwo gitahota yutu ndu twingigio ka gitahwo kinyindo cia nyumba imwe tumaundu we kwa guthinikia ndia kwa gago yo ni mwaka wa 2016 2017 kuma 2016 2017 na 2018 ndonete dogo ende wena family twana tuigana hideo twana twiri na mutumia ndio ri no kumiria mutumia wakwa ngakimwira riu ri wene wake no akuragithie ni thurano iratuma to nginya uri mutumia kau no nginya kona aja twagite mbeca ni githurano no nginya kona aja githurano giki kiatuma twage mbia ukimumiria no nginya ume ono ko ndina wagwika umira na kuja mutumia one umwire ndatigaria hani nyone ndatigaria hani nyone tuma musemani ono ko ndugitinda utindire mutumia hau ungeretie nginya one no umagara ukira mutumia tumatinda mukiona kuria bote matinda mena wajiro waya mwero na gere tona yaka tuna kuigwa riri tuna kuigwa mundu gwetu team master ya tidagitheka sai wo mole kuwa thimu yaku ikira kanyamo kau gaka meme FM ndiwone na hau guoje no ndutinde hau urire-ini muko hitania hau na divorce ndivoje mwikire oro hau ndaumire na hau guoja in the process ri kigia idea ore mathina ini maya mako kigia idea wona muno maragutindika nginyitana na mundu nongi ngimanya idea ngimena riu ri ni gwitu turia nini ri haria twang'ang'anaga na mathiri ntongaga keki gwitu na tugumu anyita na kuruga ngingira hena mundu wina thina ngithikora mundu wina thina ena bikari yake na yu ari gori gwikata ne mutahe
o tawe rwa atahitwo tatahitwo uri ugereire karugendo kau Kariobangi ndoka twaingira twaria nake twaiguithania twoka twang'ang'ana gwetha mbia kuri andu na ngima megutuika maciahunda kambuni anyamu iriku kambuni ino riu tugathukumbe ngimacokagiria mbeca wathi guthukuma na kuruga ki mandathi keki migate kambuni kana mwi hamwe iki kambuni twi hamwe no ni nie meini Woko na meini woko dokudutho goko woko na meini natindika kidogo le kambuni yetwa atia etagwo Jiato Holding mugata wa branda gatia migate etagwo Jefitha Bakers leo Saka kirikaniro-ini wete mugate ritwa ria Bibilia nuda twari nake mukurino wetite itwa riu hau twatindika ngoguo ni akurino muno twatindika kaundu kau uguo ukwendia migate ya Jefitha guo twatindika na keki mandathi tusuzuki tuingi muno tumoru tuiganona hino ni mwaka uriko uyu akwa 2020 niguo nadia Jefitha yokire gikinya twina tumoru tutu tuothe covid yoka na riu customers aituri twinao mari sukuru mari secondary schools na thukuru cia hingo nake mutahiri nake okaroga TV-ini auga fellow Kenyans ladies and gentlemen the COVID is here with us azoka nikuigire kaiga ino akiri homa ndira na ngoro atiri ino ni homa ni guthianga ni kaundu ka wiki ni he mwihoko ni he mwihoko thiko ya gatatu uyu mutahiri ingi fellow Kenyans due to this disease I hereby as a minister as a cabinet minister health I hereby order closing of all running institution indefinitely muruzi akwira atia ati niahika masukuru mothe kahinda gatoikaine tutigo kahingurwo ri ni wakiro ko kamutu yagurukaga kanjiciria atia kamutu katare na meciria mega yanyendera atia ndio ri covid nyanja kuraga andu ni guthira hindi yori 90% ya customer aku almost 94% ri ni high schools mathukuru na cia hingo hindi yori ni ukombete nyugurite niwikite ni ukombete tuindo kinya generator ya mwina no ya ukomba tona guko Kariobangi ri ngukura twarutaga wira ucio ri thitima ndiciagwo muno thitima kuri maundu maingi makuya thitima ani whereby andu marangeria thitima kinya kuu guthi guthi magatabia nyumba cia seti ndagaikigwo koguo no nginya ngakora na generator yaku wira ndukarugame so in between the right generator ni atahirwo tondu ona mbeca no ukombete ingi generator ni atahwo mituri ino mukoragwo nayo ri ya ngano ri ni raithi kugura mutu wa ngano kuma Canada ukira kugura mutu kuma Kenya ini mutu wa kuma Canada urehete kuma Canada ukinyie duka-ini yaku ni raithi gukira Kenya gukira mutura mwana hanya huru guko ukaproduce guko no kare kiri mundu mothe niki tondu mawatho maria mekirito ma manufacturing ni mawatho moru muno gutinya kuruta wira ria biashara kuri mundu wa manufacturing wa biashara ya muthemba ucio ugekora ni urate sirigita 650 shillings per every bag na ni waruga bag 20 na 50 kg ko ndaruga gatani imwe o muthenya wow ndaruga 1 ton a day wanyita ndure mituri murutete na guku Canada through other people murutete mitu Canada munyitende nao ri ino mitu no yanyitirwo na kuu iria-ini mutingiruta tondu covid ni ingiri guti mundu wa kumiruta mitu ethiaga ku itiagwo iria-ini ekanyugutwa mai-ini ugwikate nayo tondu government hendi kuria cikaraga mutu na certain area-ini fulani ni guthuka ni government kuganda wanyita kona iruta icio niwate uguo na uruka-ini guku ri ni ugurite maguta ni ugurite indo ciothe cirugaga keki kana indo ciothe urugaga nacio nacio ni ugurite andu acio nimanjia gukuringaringira murango ndinarutia wira shift ithatu cia mathaa manana tondu macini itirugamaga ni 24/7 nimanjia kurorana
andu amena thina umare asingi 300 ndiri kana 400 ne cashews no kana 500 ne cashews na necio aguko huruma necio kugario bagi kugwa ngimaimite na haha kiria gwitagwo Dandora uguo tumathina majia kuringira hau ri na moka ore mo moka ore gaka hora ni ore mwe daumire hau itari na ciringi onemwe 1 bob da harire completely wa invested bia tacigana ugo hinde yo nitwa invested kiruta milioni ta ndini cia gukomba kitu milioni ta kwita 18 na akomba generator 4.5 wina mituyene ya milioni ta 2 wina maguta mene na rent ni yongerera every na within kira gothe wina kio uracokia rent ni yo nwanyita milioni 14 ciorira o uguo ciora ciareho na cia cash keguire ibia de goketa na yoguite ni gukomba wa komba na no nginya urihe no nginya uricokia no nginya kukire giothe ki hauri kinya investment ri ciothe mutahagwo ciothe matida akomenya riu twathiririe uguo ina ni gikiange na tayo gutina covid gwite itakwite ngoro nyinukite uguo ri ino ndikara Kahawa West bitio uguo ri gisemania na haria Windsor na mundu ina gikari kiega muno ki V8 akiendia nyanya na itunguru na kingirigwo mundu arogametie V8 haha na uyo gina kiarugametie gari cia train na hagu barabara-ini maendia nyanya na itunguru na ki kido kuyoria githome andu ani ki mareka na yende guthoma muno mundu arogamie V8 endia itunguru na nyanya kumbe mundu ndari ciringi muhuko wira na wathirire andikitwo aikaraga na guko Kilimani na Lavington nyumba ya gukombora na ni ganirire na mamwandikia ri makambuni mao ni mahinga ena kinyumba ena gikari kinene no nyumba ni ya gukombora na mawira ni mahingo na nionete mutumia yake maisha maiguru na ciana maisha maiguru na matora Kilimani Lavington na guku kundu kwiga we uguo uguo thome uguo igua wewe mundu ni mwikaru wega bia ni ciaga tondu kuria andikitwo ni mahi kinya mikawa no minene ya kina Intercontinental na Hilton ni na imete kihingire ni ahingire kundu gothe gutia hingo na masukuru mahingo imena secondary school primary everything this hingo mundu ungiciria guthi kumuria atiriri riwe tondu ina ngari ri teno ri ore mundu aragia gucogotha mundu nikigeciria nikigatuma wicirie uguo kiuga ma ngai kono ni doi maigia gurite kanyumba handu akugura gikari ta giki igia gurite kanyumba ono ko ndikagura karumu imwe mangai jikage na ciana ciakwa ndirahota kuinuka gutire kindu ndirahota kuinuka gwi ciana na mutumia tondu aima nyumba ya ciringi 100 Lavington aika nyumba ya ciringi 25 zima mundu cio ahuruka muturire rimwe namba 2 nyumba ya thie ndina parking arapaki gari nja kinya gari ira yuro batawa hau nja anjo ndakwira ku mundu uyu ari disturbed na ari stressed twaragie ngimuria atiriri wikaga atia utaga wira uriku idea riu ya gwaka nyumba ri yanyumire hau gwaka nyumba yanyumire hau koguo mundu no akorwo ati nyumba urariha 100 no rihite nyumba miaka 10 kana 15 no korwo very comfortable kiundu gigoka gigagukua tarui o rimwe pa ngeje guthondeka ngiciria yendwa yari ingi mahengere idea ya RTO RTO ni kuga atiriri rent to own urakombora nyumba ĩrĩa ĩgatuĩka yaku you are renting a house that will end up being yours koguo ũrarĩha ona student we university ri ũrĩhagĩrwo nĩ mũciari wake ciringi 20 ri ona gĩkanyumba 20 mwaka mũgima ri nĩ ciringi 240 koguo student akĩrikia mĩaka 5 ri ekwarĩte 1.2 million na gũtirĩ kĩndũ akainũkia icio ciathi na mwene nyũmba ciarĩkia ri nigetha anino nĩ stress imwe ri korwo mũciari wa mũndũ no athia komborere no athia agũrĩre mwana kanyumba ka single room kasi milioni 1 kana 800 mwana ucio arikia cukuru ndahinda kariha nyumba ringi na bera wikara nyumba rent nyumba ĩrĩa gatuĩka yake ngeja idea ya RTO rent to own
Nwanyita yani obiri ingira koro ngiriha kawaida ri no cio ndirariha no nyumba igatuika ya kuthutha miaka karundo exactly Nwanyita to mwa gukona mbeca nyingi nigetha kona nyumba yaku no wambia hari hanini ngeja program ege ngeja to mortu iganona uguo ndirakwira hindi ndaje gutindika to mordu hapa na pale no ndakirire giona idea no igirane na gano to ni na biari guthi gutwarira a certain institution ite komegweta ngithigi manegera idea no ngimera atiriri nigetha ndimutire maundu maya ri hena kaundu ngumuonia inyu mwanjira ni hindi ya covid na mutire bia no members mwina member magika maundu maya magikora nyumba ici na maundu maya na mwina member igana kaja tutigiaga member ta ngiri 20 kana 30 very good no muonere wa mbeca hano no wi ingithidi mwethere mugundai ndimu negotiate na kinya bei na ndimurehera na ndimuteithie kuwendia no mwitikire kiuga ini watuka ore kana hari ukiendia waru kure watandika githori makijira ini sai ndukire kompio ngimenya okay ekali ogoi ugo mwajira ri anyandikira ihaha twendekanire yandikanira kio karata thikau twarira wakiri tanyitira karata thikakai ni ndioka ngithie ngikora andu mena thina wa kwendia mugunda o munene mugunda mugunda kinene ndi ukigweta ngithie ngikora andu mena thina wa kwendia mugunda na mendetie mugunda kahinda ka miaka 4 matari mona muguri 4 years matari mona muguri no ni mendaga bia na mena thina no mena mugunda ungimathukumira mbeca nyingi ngimoria tiriri ingimuthera mugundu uyu ungigura mugundu uyu wanyui under this arrangement ngimanegera arrangement uri ko ehana na thithe bengi tondu andu matiri bia no mena andu akugura njithe bengi mumanegere time nguthii na nona mugundu uyu wanyui makamuriha no mundihe makiuga eni ngime andikai haha in writing ngitaka ndikau duka maigaka akeri twarira wakiri oria ngithi bengi ngimuria nyu andu bengi ingimurehere mundu ina mugundai no ngihota kugura na ndimanyitithanie na ndimateithie kwendia mugunda uyu no munegere andu aria mbeca no finance customers yo ao wakiuga eni nyandikira in writing ngero wakiri nginyita maria tatu ngimacokaniriria hamwe ngime we niwe muguri we niwe mwendia ino ni bengi utwarie ukituika middle person in between the line nini wa miari yoyothe niguo ndathondekire deal yakwa ya mbere ya milioni 500 ngoja teshigana milioni 500 500m yes that is half a billion yes na utiri shiringi wa utamu huko au na shiringi na 10 mvango yako ya kaida kaigana atia it took me about 2 years to plan yajo yo kaida kama ya kaida go plan the entire 2020 no dira plan na 2021 okay hoya gale matikagorerwo mugunda ndio hoya matikagorerwo no jethe ongi mugunda ni meigire giaga ni hoya na muduru no ndamenyaga uyu ni akandeha no ni akandeha no nimekundeha katakati ni kama miaka 2 kama miaka 3 gipaka diru na imatietikira magicainanira cia ku milioni 500 na gifaka sioni kundeha kina cia kundeha kina KRA ngamirira haha uguo na giko mundu very good person wa kundeha KRA from the word go kuma ngirasokire ngiandika andu 450 through that deal alone ndikira andu 450 haido kwina thina wa covid na makire gutari mawira gutire bia gutire mawira uguo riu ni during that particular time ndatethegia ciana nini maundu mahingiro kinyamara mutigathie kanitha kinyamara na nie ngithie ngetha marua ma essential services ndagituika essential murata uthondeka milioni 500 ri ucio ni essential uguo ni gutathire ngicreate idea yuria mundu angiteithika na ngeja kuonia ciana ici uria cingiteithika ngeja kumasainira marua ngimera we uriendagio riu ngiambia kuona mundu ni ndagitari mundu ni engineer na ukagwitia wira wakwa twandika marua ma recruitment mandu ta 200 guka andu ta 5,000 wa tondu andu mena bata piu gukaga kiundu ta crusade yukirwa kiandu iri mwengeciria andu aya ari
aigiuri maroka mathomete ki ukanyita CV ta 200 ukona andu ani athomu piu mena ma degree waro ngiambia kuigwa kieha ni ndirete kuyenda kaja mundu akahegera rugano wagathikira ndu kiandika andu othe riu ndekoria ndirandika andu angi unnecessary thini wa kambuni nigetha tu mateithie o mateithie ngiongerera andu angi magana ta mangi matatu ngeja kumatrain na kumomiriria ngithie cukuru itagwo Jordan College ngirihira student ndikanta 50 driving owo tu meumiririe uguo uguo ndamera ati wona weruta gutwarithia ngari uke gwakwa wendie mugunda ndamenya wi ndagitari ndamenya thondeke maundu ma ICT no hatire ICT ha uko wendie mugunda wendagio no na nyumba thiaga no ngire handu kumatrain na ndu ingi muno magitrainu tuma ndio kinyo muthi uyu nyandikite andu 7,000 7,000 yes wow na ngiteithia andu ingi muno ngima project yo ya mbere through that program ngiaje guthondeka kindu kitagwo joint venture program joint venture nikuga wewe ina mugunda na hena bengi na wina customer riu customers yori ndukarie mbeca ciao nigetha ndukanarie mbeca cia customer wiragiria ndukaruganori mundu atwaraga customer through what you call escrow program escrow ni kuga atiriri ati we bengi na we wita bengi na customer na mwendia wa mugunda mukahiguranira account ati customer maraikia mbeca ati no ikota itu diumite bengi ni ra protect mbeca ciaku BAT kora aya matikoro ni ona guti mundu koro ni biacara mundu guti iyo niyo itago escrow niyo maundu ma mekika mabũrũri ma nanja kũndũ ta America kũndũ ta Europe manyita horo cio ako mundu kwenda kindu gitagwo escrow ukamutwara kwi wakiri manyita mweka kindu gitagwo professional undertaking ako nduika professional undertaking kwi wakiri uthie ofegi customers yuthi athie fegi auge ni ndenda kugura mugunda kuri mundu gwitwo John na mugunda ndenda kugura ri John ndikuda jigire mbeca ciaku inyu fegi jigira no John niwe beneficiary ni toro gikona twana tunini na ni tuwe beneficiary ya mbeca ugathie ukahingura trust wakona trustee riu bengi niwe gituika trustee ya customer uriku uyo mau niwo maundu ma ndageri kuonia andu aingi muno na tugika maundu macio ati ona taito ne gikara mwaka mugimo utari wa heo customers yo nangenda mbeca egucoka bengi iria urore twandikaniire ni taito ni kuma tondu cia gikara njokeria mbia ciakwa ngirani maundu maingi muno oro wigie kindu gitagwo guaranteeship ndukuma hindi ukinya tha ici ri ni thomete muno mundu megi kindu gitagwo guaranteeship to nginya mundu akorwo ni wathi wakomba mbeca ciothe no negero kindu gitagwo guarantee ni gudacokire kwaje gukiriti program cia guarantee guarantee ya mbere ni customer ati wina customer wi hani aida kugura either mugunda kana nyumba na ndari mbia njiganu nwanyita ukamwona gikie mbeca haria a certain deposit isi gisigo gutigara ri bengira ni gagukomba uto customer ucio ri atwika guarantee hari bengi ati hena customer nwanyita na bengi ri ika guarantee ni kuri hamwene mugunda mbeca ici ni ndu wa customer ariku aria ni customer nduri nao na ibe gidi na ina customer na customer no amanegere horo wama no be gidi gukunegere mbeca icio igucigo gwete arenda gwakirwo nyumba contract ucio arenda gwakirwo ri waura ya customer ucio ukareheka contractor mwaki urenda gwaka wamugira metha-ini ri nake agoka na kindu gitagwo performance guarantee ati ni ku perform riu mwena uyu wina performance guarantee kuma kuri contractor kana mwaki wina bank guarantee kuma kuri bengi na wina customer ya esa guarantee riu wina guarantee thatu riu nyumba gwakwo bengi iri hiyo yu na kio ari bengi customer ari bengi riu we hau gatagati ri ugathukumira mbeca hau Mandu ni mbeca ciaku wahuthira tiri ciringi no maruta muhuko bata ni wathondeka program that in between the line ati utonga nonekana no ndu wahuthirire mbeca ati nigetha ugie ciringi muhuko okana bengi okana mwene mugunda wathondeka guaranteeship okana mwaki othe ukamaiga metha-ini imwe through guarantee program riu bengi ri igatuika niyo trustee nonyita bengi niyo igatuika trustee okay nanyita ucio uguo niguo maundu ma guthiururukia
program ya ngoretwo nacio nyingi matuike successful ka project ya mbere gikaya keri gikaya gatatu gikaya kana but in between the line jikite project ithathatu wow in between the line gutiagite mathina ino wa program icio ciothe okay thina wa mbere ni ati no kana wagura mugunda kana ni wagi na mugunda na mugithi mugunda-ini ri mwathekaga mukonekana ria gituri mukenete muno muiguanite bamwenderia mugunda ri ni family na makimwenderia mari akenu mona mbeca mama hogoya ni ndiko ni kugoya makajia kugea na tamaa makajia kurwa wenyewe kwa wenyewe mukajia gwikora igotini tondu maraiga ni kugairwo ciganona au gatagata ya kurwa igotini ri family ingi baba wanyu ahikitie mutumia ungi na wego kayumiria ngona wale wito na ni ndari wa guku agathi igotini jaji akamuthikiriria ugatuka mugunda ucio wambe urugamiro hau mundu ambe athikiriria mwambia cira akori ni kwina kundu kuingi kwina macira maguti Kenya region ukona andu mena mugunda munene muno no mateithie no matingiteithika tondu maturaga bara cia family thoguo matingiguithana na thoguo munini gukaguo ni aregire kwigaya so guo maturaga bara gona ciara we uguo bara itarathira ni mundu macio mothe ndamerorera ri ni ndajirie kurandika undu wiraga everything I go kana kaundu gothe ni thia guthoma njona mundu ma maigotini ri ni maratuturia kundu kuru muno mbia ire wari uthukumeri ukena no ate milioni ta igana kana magana meri na mawakiri igotini family yo egate acio magate na makamenana na mamenanira mbia na makero matingiruta mbia so finally the other thing ugekora thini wa project ita icio ri ndaranire horo akindu gitagwo ADR kana alternative dispute resolution ko no njira ndwati to mwaka mutura igotini no mwike kindu gitagwo ADR njira ingi cia kunina mwike maundu nja wa igoti na mwitikire guthikaniriria ajende wege gathina kau kagikonekanire ri ni horo wigie approvals cia migunda ino nigetha bururi uthii na mbere ri bia cigithiururuka uguo ta bururi wa Kenya turahitukirie budget ya 4.8 trillion bururi wa Kenya 73% of that money sema na kumana ndo mari ha magoti na magoti monekanaga andu maruta biashara thini wa county government county government are devolved so many functions are devolved imwe maundu megi trade maundu megi migunda ugakorwo ni waingira county government stara approve migunda ya andu stara approve miako thirikari ikaga mbeca inyu mugathinika thegi ndingi kondu that is what we experience and especially in Kiambu wakorwo kwina andu ingi muno Kiambu barugamitio muthi makarugamia miako waumwo approve waumwo ki na nduri na njira ya gucitwara tondu njira imwe ya gutwara document cia kuri ni gukorwo na system ati muthi no korwo na system o apply in the system thirikari no ikutha ici mokina makiamba makiuraga system iyo ati umuthi gutire system ogethie o apply approval kana subdivision through the system no nginyo thiugethe andu ciumbe maafisini mao na thwa kumetha office ciao ri marendo mahake ni ndakorirwo ngikora a situation whereby mundu aje andu mahake mugunda wa ikathate mundu aje andu munege nyumba 10 mundu agaje andu mwike maundu maigano uria kwagiririo korogeko no ndakomba mbeca bengi no gate tauni ndateire mbeca cia bengi gombete mbeca bengi kira giothe ndonete kira giothe ndateithikite nakio in 2022 ngigura mugunda ukiapprove ni thirikari ya Nyoro ino yokari ndenda gwaka nyumba hau nyumba icio ndoka gwakari ngitha muthungu okire na kijani gutunekere mbeca cia gwaka makire ma bilioni 5 okire gikorwo hau ni thirikari ya county ya Kiambu agitengerio ku kawaina muthungu ucio au agira buna ku Satusete augite akiura ona gatari mwiso wathe wakinya no ni mundu uyu ri ndamenya niki kiathi na mbere to make the long story short project ndiatire gwaka nyumba icio no ni ndahotherire makina mamilioni 460 sikiurira hau bia kwa ciorira hau ni ndu county government ngithi ngigura ngitha ningi mugundo ngi gikomba mbeca bengi with the euro korago ndakomba mbeca bengi ni makire ma bilioni ta 3 nakomba na rate interest ya bengi last year ciari iguru muno 19% na cio ndakomba ri waumwo approve na mundu aokaga kiriti wa thongi county government gakiriti wa thongi watho mona makiriti ni watho wa ukuhura gugwitia mugunda waku ati manege 10% ya mugunda waku tuhu na mekera watho ni ndathire hathara ya 1.1 billion
through interest alone mbia iria ukombete urariha bengi interest on top of irio kombete mbia wakomba urariha interest ugathi hathara ugo KRA ndina teithika bũrũri nduna teithika county ndina teithika inyuĩ tina teithika gutie mundu ateithika na ndari na andu ingi mundu ndari nao kuma kile mandu ta 11,000 aki ndo mathondekaga ndo nyumba mwaka ona nduta twendi riu ndekoririo guo no today I thank God that I changed my course ngiona mathina ma mena ciana ici ri ni ngumacoti I will change it if igikone ni guikara hathini wa governance jejeria andu miturire andu anyandikite ni getha magakoma ri ngiri ciana ici nyingi itari mawira ri majenzi ma matari mawira ri thibitari citari njaketo ritirakuo na mbia ciikuo ri kaunti ya government ya Kiambu nende twamakire mabironi igana ria 10 mbia matwaraga ku wali ati mutwate mbeca ku ati ni ucuru ati ni mandathi na nguku tuwe koguo ni bironi igana ria 10 cithiete tuwe koguo tuko twina ikora okingi twererie maundu macio mothe na tuko tugiteterithia wega more than that yes kiugo giaku kia mwisho second njire muikari wa Kiambu matigakue ngoro na ndimere ndita mwaura ndiroka na solution na njukithera solution yakwa na ndete giti kia governor wa Kiambu wa kugeria guteithiriria ciana ici citu nyingi tari mawira twathomithia ri tugusteithia ta thibitari citu complain rori tugusteithia ta thibitari ici mundu akona right yake tino guthi thibitari kore dawa ndeithia barabara ici nyingi itarakuri na mbia ihoi twake mathina ma maingi ma licenses cia battery double 3 times mathire na finally aruti wira akanju amena kiriro kingi na automatic end nito thini wa DCP no jite muikari wa kuria Thika Rigiji ni agoka kuria Thika muthenya wa Sunday no ndimere makeyumiria na namba nene na andu akuria Gatundu kuria thoni yakwa Gatundu South ikanitie Gatundu South kuria kundu gwitagwo Gitwe Rigiji ni twakona nake kuria Gatundu Town akona muthenya mwega muno ingi request andu itu Gatundu mirai tukanyita Rigiji baru na kiama gitu kia DCP yeah.